1, 2. Moko-inĩ maku na nigetha ututongorie na kwenda gwaku ni tondu we niwe Ngai ithe witũ. We ututongoragia maũndũ-inĩ mothe, we ũĩ mĩnyamaro tũgeragĩra, we ũĩ ngoro citũ rĩrĩa tũinamĩte. Twahoya Mwathani ũkĩ ũtũihũrie na hinya waku na nigetha turute wĩra ũyũ na nigetha na ithuĩ tũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ ole marĩkoragwo na thĩna ta ũyũ. Mwathani, nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, thamaka hamwe na ithuĩ tondũ we wĩ mũthamaki wa thayũ. Twahoya thayũ waku ũrotũingĩhĩra, we nĩwe mũrĩithi mwega ũtũrĩithie ithuothe na nigetha turute wĩra ũyũ tũgĩkũgocithagia Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega mahinda marĩ mothe. Nĩ twakiuga ũguo nĩguo twahoya Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya na twacokia ngatho. Amen. MC all the time. It's good. Ningena muno niwe tondu niu kagawe gana ukanyenda ingo irio ciakwa yaga maima yanyuaga onangu ciakwĩumba ciothe nowe ũhe muoyo naguo waire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthekia hinya waku ndingĩtindaga ũyũ mũthenya ũtukũ nĩmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ ndingĩhota cokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũigua. Jina la Bwana Yesu liinuliwe. Nĩtũramenya ithuothe tũkĩte nĩgetha tũcakae hamwe na family ĩno thengiũ mũtungatĩri witũ. So with my suggestion and my request nĩ ngũhoya arata twambĩrĩrie, kanitha na arata twambĩrĩrie tũrigie na family. It's okay. Nĩ tondũ wa direction ĩrĩa twaheo tũkũingĩra kũrĩa ngari-inĩ, ngari ĩrĩa nĩyo ĩgũtũtongoria githĩ tiguo, nĩgetha tũthiĩ nginya mũciĩ na twĩtĩkĩre gũcakaya hamwe na family ĩno tũmanyitĩrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Ngai witũ aromarathima. Okay. Okay. Tũkũrũgama Delview hau kona-inĩ. Kwĩ mũndũ twae Delview? So tũkũtongorio nĩ ngari ĩno no ithuothe tũkũrũgama Delview nĩgetha tweterera andũ acio angĩ me thutha, then twambĩrĩrie msafara hau nginya tũthiĩ mũciĩ. May God bless you all. Asante sana. Thank you. Good. Tũgĩe andũ megũtũteithia nĩgetha tũgĩe na andũ megũtũteithia nĩgetha tũtware mwĩrĩ wa mam ngari-inĩ.
marĩ na kĩeha nĩ gũkorwo nĩ makaninĩrwo kĩao. Kanitha tuge karĩ na nĩ ngwĩhoka tũtingĩ kũgoca praise and worship.
ne maba odari na koledu
Jesu Kristo nituragucokeria ngatho rucini rwa umuthi makiria tukambararia na tugatea ritwa riaku ni tondu ni inene na gutiri ritwa ringi ta riaku amukira ugoci ni tondu titheru Ngai ni tuonete hinya waku ni tuonete wihokeku waku ni tuonete tha ciaku iguru ria miturire itu na maundu maingi utwikire tutangihota kumatara kana gutariria thengio makiria ni mihumu ya muoyo na ugima wa mwiri uria tuhete Mwathani niamuti kwagirira twagiriire gukorwo twi muoyo no ni tondu wa hinya na tha ciaku nikio twi muoyo ni turagucokeria ngatho thengio Mwathani ni tondu wa umwe witu ni utwarahurire rucini Mwathani watuhe mihumu ya muoyo watuhe ugima wa mwiri na watuhotithia gukorwo na hinya na tuhota gukorwo twi gikaro-ini giki mahinda maya Mwathani amukira ugoci ngumoriri na gitio ni ciaku Murungu mwene tha twambararia moko maitu twiga wi mutheru na guthera niwe Ngai witu mwene hinya wothe thengio Mwathani ni tondu wa wihokeku waku na iguru ria miturire itu Mwathani makiria ni uturathimite Mwathani ugatuhe gia kuria gia kunywa na gia kwihumba na maundu mangi maingi utwikiire Murungu mwene tha nikio rucini rwa umuthi twikigongona-ini giki gitanitio na ritwa riaku tugigucokeria ngatho na tukiuga ni wega amukira ugoci ni tondu wi Ngai rucini rwa umuthi ni turanyiha nyarire-ini ciaku Mwathani tukihera mehia mahitia na mawaganu maitu ni tondu turiehia Mwathani tutiagiriirio na hanini mbere-ini yaku ni tondu ni tukwihitie tukiaria ni tukwihitie tugiciria tugithugundwo na mangi tutoi Mwathani na nikio rucini twaga nyarire-ini ciaku twehetekete ngoro citu na mĩĩrĩ itu tukirira na tukihera mehia maitu Mwathani tugiguthaitha Ngai witu tuiguire tha na utuike wa gututhambia na thakame ya mũrũgwo Jesu Kristo twahoya gwitikirika rucini rũrũ mbere-ini yaku Mwathani nigetha igongona riothe tukuruta thiini wa gikaro-ini giki ritikirike ni kuriwe Mwathani twahoya gwitikirika na kuriwe Mwathani nigetha undu wothe tugwika Mwathani utuike mutarariko mwega na kuriwe tugugocithie na tugukenie ni thengio ni gutuiguira tha na guturekera Mwathani ithe wa Mwathani witu Jesu Kristo rucini rwa umuthi ni turagutia ona ni gukorwo gigongona-ini giki giaku Mwathani tugikometi family ya Margaret moko-ini maku Mwathani mahinda maya mari na kieha ni tondu wa gutigwo ni mwendwa wao Murungu mwene tha itikira kurugama na family no na kuminyitirira mahinda maya Mwathani itu twahoya thayo waku rutangimenyeka uria tari thiini wa family no Mwathani ngoro ciao Mwathani ungiro ciongerera hinya no tuike wa kumahe thayo Mwathani nigetha matuike a gwitikira undu uyu Mwathani na nigetha maikare na thayo Mwathani thiini wa gikaro-ini giki Mwathani tukiambiriria igongona riria muthenya wa umuthi wa kuhurukia mwendwa witu Mwathani twahoya Ngai ungiro tuika wa guka na guthamaka thiini wa igongona-ini giki Mwathani twahoya kiambiriria gitagati ona kirikiro mwe kiega Mwathani makiria tukihoya roho waku muthenya tuike wa gututeithia Mwathani ona gwakinya handu tukiaririo kiugo giaku ni mutungatiri witu Mwathani ndungata yaku ngiro mihuririria na wega waku no tugi waku Mwathani na makiria roho waku mutheru amuthamakire muno makiria Mwathani agituika wa gutwariria kiugo giaku muhuthiri uria ukwenda Mwathani nigetha kiugo giaku gitukinyirire ta uria ukwenda rucini rwa umuthi na ithuĩ twatuika kuigua kiugo giaku tuteithie gugiathikira Mwathani na gukihingia nigetha tugutithie na tukugocithie Mwathani twerekereria moko-ini maku maundu-ini mothe Jehova tukihoya uthamake ni tondu wa thamaka maundu mothe ni mekwagirira na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho ithe witu ri iguru ritwa riaku riamurwo thamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi
o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani arogocwo. God is good all the time. Arĩa maraingĩra no maingĩre na maikare itĩ-inĩ nĩgetha tũthome ciugo cia ũriũkio, ciugo cia ibuku rĩa Ngai, ciugo cia gũtũũmĩrĩria. Rekei tũthome. Ti-itherũ Kristo nĩ ariũkĩtio akoima kũrĩ akuũ, agagĩtuĩka mũtũũrio wa mbere wa andũ arĩa makomete. Amukuona atĩ nĩ mũndũ watũmire gũke gĩkuũ, ũguo ningĩ nĩ mũndũ watũmire kũriũka kwa andũ arĩa akuũ gũke o nakuo. Nĩ gũkorwo ta ũrĩa andũ othe makuaga nĩ ũndũ wa Adamu, no taguo andũ othe magacokio muoyo nĩ ũndũ wa Kristo. Ariũ a Ithe witũ, ũrĩa nguga nĩ atĩrĩ, atĩ nyama na thakame itingĩhota kũgaya ũthamaki wa Ngai, kana ũhoro wa kũbutha ũhote kũgaya ũrĩa ũtarĩ wa kũbutha. Atĩrĩrĩ, nĩngũmwĩra ũndũ ũtũire hitho-inĩ, atĩ tũtigakoma ithuothe, no nĩ kũgarũrwo tũkagarũrwo ithuothe ũrĩa tũhana, o kahinda kanini ta karĩa ritho rĩbucagia. Na nĩ rĩrĩa karumbeta ka hingo ya kũrigĩrĩria gakagamba, nĩ ũndũ karumbeta nĩ gakagamba, nao andũ arĩa akuũ mariũkio matarĩ a gũcoka kũbutha, na ithuĩ tũgarũrwo ũrĩa tũhana. Hĩndĩ ĩyo nĩyo ũhoro ũgakinya ũrĩa wandĩkĩtwo ũũ: gĩkuũ nĩ kũng'ario kĩng'arĩtio, o gĩgatorio biũ. We gĩkuũ gĩkĩ-rĩ, gũtoorania gwaku gũkĩrĩha. We gĩkuũ-rĩ, rũbora rwaku naruo rũkĩrĩha. Rũbora rwa gĩkuũ nĩruo wĩhia, naguo hinya wa wĩhia umanaga na watho. No rĩrĩ, Ngai arogathwo, arĩ we ũtũmaga tũtũranie na ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. Akĩrĩ ũguo, ariũ a Baba arĩa nyenda mũno, ikaragai mwĩrũmĩtie, mũtegũgĩthengeka, na mũtũũre hingo ciothe mũrutaga wĩra wa Mwathani na mũgakirĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo ti wa tũhũ, mũkĩũrutaga mũnyitaine na Mwathani. We ũrĩa arĩ Ngai na Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo arogathwo, o we Ithe witũ mwene tha, na Ngai mwene ũhoro wothe wa kũũmanĩrĩria. We ũtũũmagĩrĩria mathĩna-inĩ maitũ mothe, nĩgetha ithuĩ tũhotage kũũmĩrĩria andũ arĩa angĩ makoragwo mena thĩna ona ũrĩkũ. Nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩrio kũu ithuĩ ene tũũmagĩrĩrio nakuo nĩ Ngai, ithuothe tuge amen, amen. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũnyitwo ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ nĩ chairman wa Mahutia PCA. Karibu sana, tukaribishe. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Ndeto chairman no nĩ ndĩkĩrĩ marĩtwa makwa, njĩtagwo Elder Simon Njau wa Mwaura, na igũrũ rĩa mothe Kristo wa Ngai nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, nĩ ahonoketie na akahe thayũ na gĩkeno gĩake, nĩ ngaigua gũikara thĩinĩ wake. Bwana Yesu asifiwe. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe, ageni aitũ arĩa mokĩte congregation itũ ya Mahutia thĩinĩ wa Kandara Parish Kĩumbu-inĩ Presbytery. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa twĩnarĩo mbere itũ. Tũrehoka ũgoci wothe nĩ gũcokerera Mwathani na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Geography ya gũkũ Mahutia hana ũũ: waumĩra mũrango ũrĩa ũthiĩ ũguo kana umĩre haha, ũthiĩ na rũgiri rũu, ablution itũ ĩna hau thutha, mwena ũcio ũhũthĩrwo nĩ atumia na airĩtu. Ũngĩũka mwena ũyũ ũngĩ ũthiĩ ũguo, mwena ũcio ũhũthĩrwo nĩ athuri na anake aitũ. Bwana Yesu asifiwe. Twĩna riko, ngĩkorwo nĩ kũbatara tũmaĩ twa kũnyua, twĩna kĩatĩka witũ etagwo wa Michael, no gĩkorwo hau ũguo hau cioro-inĩ, wathiĩ nĩ ũkũmuona na gathĩna gothe nĩ gegũtuĩka ga kũhingio. Nĩ ngwenda kũũria members a Mahutia arĩa me gĩikaro gĩkĩ marũgame. Mũndũ wothe tũcirikana nake Mahutia, tafadhali simameni. Praise be to God. Ũngĩona ũmwe wacio, thĩna wothe ũngĩkorwo naguo nĩ ũkũhingĩrio thĩinĩ wa Mwathani. Nĩ ngwenda kũũria kana twĩna sub chief.
sub chief aiko gutire sifo chief gutire na sifo no turakihoka Ngai ni egutugitira ni tondu niwe Ngai witu. Bwana asifiwe. No twage ugitiri thirikari-ini no Ngai witu ena hinya iguru ria maundu mothe. Praise be to God. Ni ngwenda kwira family Rose na family kiugo thiini wa Jeremia 29 mũraini wa 11 ya kumumiriria ati ni gukorwo nie nyiki njoi mibango ira ndimubangĩire mibango ya uru ni ya wega ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini mwatura thiini wa Mwathani. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngwenda gwita my fellow chairman from kuria Maraba kanitha wa PCA nake nigetha akinyitia andu ugeni. Karibuni sana thiini wa Mwathani. Tuhurire chairman makofi. Thank you. Nikureka tuhuthire giikaro giki. Bwana asifiwe. Tugeithanie yugo ni undu wa Mwathani. Bwana asifiwe. Ni understand kwina heho hanini etiguo onyingi tutigagi kunje muno. Bwana asifiwe. Ni honokete Kristo wa Ngai akarithia ngoro yakwa ni ndiririirie gutwarana nake na guikara hariwe. Bwana asifiwe. Tondu mwena wake ni nyonete umithio. Mwathani agocwo. Unini-ini wakwa ndirahoya twarane nani ona riria ngakura ndurire Mwathani ucio. Bwana asifiwe. Na ni njui ni ngakinya handu njuge nie kuma riria twatwaranire na Mwathani ndie ndona ndiganiirie. Bwana asifiwe. Ngagikena na ngamutugiria muno tondu tiga ni hinya wake ndingiri haria ndi muthenya wa umuthi. Ndenda kuoya kamweke gaka on behalf ya parish ya Kiganjo thiini wa kanitha wa PCA Baraka Church kuria awama marathomaga arari murata witu na still on behalf ya neighbors aria marari neighbors a Margaret tumunyite ugeni igongona-ini riri. Mwathani agocwo. Onoko ni tukire mahutia kanitha uria wina igongona ri kanitha wa Baraka itiguo. Koguo on behalf ya utongoria na members ya kanitha wa Baraka mwigue mwi haria hagiriire. Bwana asifiwe. Na andu a mahutia no turathi na mbere kumucokeria ngatho ona ni gutwitikiria turute igongona riri wega ringi tungiri haria nja tenti-ini tukihuragwo ni heho itiguo no ni mwitikirire tuigue kaurugari kau kanini nigetha ona tukiumagaria mamu tumenye we ni ahurukite no ithuĩ twĩ muoyo. Bwana asifiwe. Ngumutigira kiugo kimwe ibuku ria Johana 11 uthi uthome hau 24 25 26. Bwana asifiwe. Mwathani augaga we niwe muoyo niwe muoyo na niwe ki kuriuka. Bwana asifiwe. No gukirwo atiriri aria makuite me thiini wa Mwathani matikoraga tondu ni makariuka. Bwana asifiwe. Tukorania kiuria tukeuria atiriri muthenya wa kuhofanirio wa kinyari ukahofanirio twi uhana atia. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ngai agituteithie tuharirie ngoro citu nigetha muthenya wa kuhofanirio wa kinya ngoro citu ni igakorwo cihariirie. Mwathani agocwo. Ngai wa mwa murathime tugithi na mbere. Ngai wa mwa murathime na mwike wega. Asante. Reke to appreciate our chairmen kuma micio eri na tugacokeria Ngai ngatho ni gutuhe ngwataniro tutungatire family no ya Margaret na ciugo njega icio mwaririo muciamukire thiini wa ngoro cianyu. Ihinda ri tukuheo wa reverend na nigetha tugeithie na acknowledge ahunjia aria kimegikaro giki. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Geithie yu Mwathani arogocwo. Amen. Ngai witu ni mwihokeku na ni twagirirwo ni kumugoca hindi ciothe na mahinda-ini mothe tukimucokagiria ngatho ona riu turiona gitumi gia gucokeria Ngai ngatho tondu ni aratuheire maitu miaka mingi. Mwathani arogocwo. Ni kuri maciarirwo na matiamenyire aria mamaciarire no uyu ni turaikarire nake miaka 66. Mwathani arogocwo. Kugo kaba ugikenera Ngai na kumugoca tukimenyaga gutire kindu kingitutigithania na wendani wa Mwathani. Kahinda-ini gaka ni ngwenda ku acknowledge atungatiri aria matugeneire
kana maratungata family ĩno in one way or the other, arĩa mokĩte ngwatanĩro-inĩ ya mathiko maya. Na nĩngũkũhoya angĩkorwo wĩ mũtungatĩri wa kanitha wothe no ũrũgame. We wish to acknowledge you, all the pastors from any congregation. Ukai mbere, ukai haha mbere, ongeithitu na kuga ũtungataga kanitha ũrĩkũ, atungatĩri ongeithitu kuga ũtungataga kanitha ũrĩkũ. Mũhunjia ũngĩmahe mic twambĩrĩre na our MC nĩ mũtungatĩri. Nĩ wega tondũ nĩ wega kwa acknowledge ndungata cia Ngai twĩ kanitha-inĩ. Twathiĩ mĩcemanio-inĩ ya ateti nĩ makũranaga o ene. Rĩu ona twĩ kanitha-inĩ ithe twetha gũgĩkũrana atungatĩri, na tondũ atungatĩri no tũkĩaragia mũno, ngũhoya mũndũ ndagakĩarie ndeto nyingĩ, kwĩgweta rĩtwa na ũtungataga kanitha ũrĩkũ. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Njĩtagwo Apostle Ibua Kayole. Ngai witũ amarathime. Amen. Asante sana Apostle. Mwathani arogocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Kamau, ndungataga na kanitha wĩtagwo God with us, na njũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa Pastor Kuria nĩwe ũkorete kairĩtu gaitũ. Ngai wa mũrathime. Amen. Ũgũikara mwena ũyũ agĩkorwo hatirĩ indo watiga mwena ũrĩa. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa njĩtagwo mũtungatĩri Peter Macharia, na ndĩ mũhonoku ndĩna Jesũ. Nĩ mwega nĩ atũrĩtie ngoro yakwa kuma rĩrĩa ndetĩkirie gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũkena ngĩũka haha tondũ ndungataga na kanitha wa Church of Restoration tũra rĩa Gatũndũ, na rĩrĩa ngũkaga ũguo nĩ ngwendaga kũririkana ũhoro wa PCA Gatũndũ, tondũ angĩkorwo kũrĩ andũ arĩa ethĩ marĩ hĩndĩ ĩyo kanitha wambagĩrĩria gũgwetwo, ndarĩ wa kanitha wa PCA Gatũndũ. Koguo nĩ ngũiguaga wega. Ngai wa mũrathime na mwĩke wega. Amen. Thank you. Thank you so much Pastor. Ũka mwena ũyũ. Ngai witũ arathime ndungata icio cia Ngai na thiĩ na mbere na gũtwĩka wega. Nĩ tũkũingĩra gĩkĩro kĩa kũigua rũgano rwa mwarĩ wa ithe witũ, na nĩgetha twarĩkia rũgano mũhunjia nĩ ũtũtongoria gacunjĩ-inĩ ga kuoya tributes. Nĩgetha twarĩkia tributes nĩ tũkũigua tũkĩarĩrio na mĩario mĩkuhĩ ya kũũmĩrĩria family. Mũthomi wa rũgano. Rũgano tũgũthoma na rũthiomi rũmwe, no gũkorwo kũrĩ mũndũ ũtoĩ gũthoma, ũcio nĩwe tũrathomera, na nĩkĩo tũgũthoma na Gĩkũyũ. Ũrĩa ũĩ gũthoma rwĩho, wakorwo ũĩ gũthoma Gĩthũngũ ũrũthome wega na Gĩthũngũ. Kama unajua kusoma kwa Kikuyu ujisomee vizuri, ama ufuatilie vile tutasomewa, diposa tutatumia lugha moja tu kusoma ili tuokoe wakati. Tuendelee. Mwathani agocwo. Gĩtagwo David Karikiwacege, njya Kristo nĩ ndakonokia na kwĩkĩro kĩa muoyo ateka mũrĩithi mwega iria tũtũragwo kĩnĩgetha ngoneka ũthamaki-inĩ. Tanathoma rũgano nĩngwenda kuuga mahinda magũtũrathe mathira, nako kanua gaka gakwa gakĩra, ngoro yakwa nĩkaingĩra kĩhurũko-inĩ, nĩngakena mũno ndarĩkia kũhotana. Kĩhurũko kĩega kwa Ngai nakuo gũtirĩ ruo, gĩakana maithori nĩkuo theru mainũkaga, itũra ithaka mũciĩ wa thayũ. Mwathani agocwo. Kanua gaka gaitagwo Karĩkĩra, na gakĩrĩ na gũtoka handũ taha na rũgano rũtũ twĩkĩra gũthomwo. Reke tũthome rũgano rwa Mwendwa-Nĩirĩ. Rũgano rwa Mwendwa-Nĩirĩ, Margaret Njeri Njoroge. Mwendwa-Nĩirĩ Margaret Njeri aciarirwo mwaka-inĩ wa 1960. Nĩ aciarirwo Kacokere rĩngĩ. Rũgano rwa Mwendwa-Nĩirĩ Margaret Njeri Njoroge. Gũciarwo. Mwendwa-Nĩirĩ Margaret Njeri aciarirwo mwaka-inĩ wa 1960. Nĩ aciari ake atigaire Patrick Njoroge Kabirũ
na Hana Wanjiru Njoroge itũra-inĩ rĩa Gathangari Village, Kiranga Sub-Location, Muruka Ward, Kada Sub-County, Murang'a County. Maciaranĩirwo na Muigai Mutigaire John Kamande Njoroge na Pastor James Kuria Njoroge. Kurerwo Mwendonĩire nĩ arerĩrwo nĩ aciari ake o ta ciana iria ingĩ na nĩ ateithagia mawĩra mothe ma mũciĩ ona mũgũnda. Gĩthomo. Mwendonĩire nĩ ambĩrĩirie gĩthomo gĩake cukuru-inĩ wa Kiranga Primary School mwaka-inĩ wa 1967 na agĩthoma nginya kĩrathi kĩa 7 na agĩka kĩgerio gĩa CPE mwaka-inĩ wa 1974. Wĩra. Mwendonĩire arĩkia gĩthomo gĩake nĩ arutire mawĩra maingĩ ma ciĩbarũa atanaingĩra wĩra-inĩ wa biacara. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1982 Mwendonĩire nĩ ambĩrĩirie wĩra wa biacara cia kwendia nguo iria agĩraga kũndũ ta Mandera, Kampala Uganda na Dar es Salaam Tanzania na kũngĩ kũingĩ. Kanitha. Mwendonĩire nĩ atwarirwo nĩ aciari ake kanitha-inĩ arĩ mwana mũnini na akĩbatithio. Ararĩ mũrũmĩrĩri na mũmemba wa kanitha wa PCA Maraba Baraka Church. Ndwari. Mwendonĩire nĩ akoretwo agĩthĩnio mwĩrĩ kuma mwaka-inĩ wa 2013. Arakoragwo akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ mwanya mwanya ta Thika Level 5 Hospital na Kenyatta National Hospital akĩinũkaga gwake mũciĩ. Kũrĩ mweri 8 wa Mũgwanja 2026 Mwendonĩire nĩ aheirwo nĩ mwĩrĩ arĩ gwake mũciĩ na akĩhurũkio nĩ Mwathani. Nĩ atiga ciana 2 na nĩo Rose Wangui, Patrick Njoroge na Susan Njoroge na tũcũcũ tũingĩ na nĩo Cyrene Mũnga, Mutigaire Collins Mũnga, Sanis Njoroge na Sare Njoroge. Arahurũkire arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 66. Timotheo wa kerĩ 478. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega ya wĩtĩkio nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa nĩ gĩkinyĩte gĩturi gĩakĩo, naguo ũhotani wakwa-rĩ nĩ ndũire ndĩũmenyereire. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Mwathani arokũrathima nĩ tondũ wa gũtũmenyithia ũguo. Ihinda rĩrĩ tũkũingĩra tributes. Twĩna tributes 3 na ya mbere nĩ ya ciana cia Margaret, harĩ ĩngĩ ya tũcũcũ twa Margaret na harĩ ĩngĩ ya family members erĩ, na koguo tũkũria ũrĩa ũrathoma tribute on behalf ya ciana nĩgetha atũthomere, nake ũrĩa ũgũcoka gũthoma ya tũcũcũ nake haragĩrie. Na no mũke inyuothe tondũ tũrehoka nĩ mũkũiganĩra haha nĩgetha mwĩkĩrane hinya na nĩ tũgũcokia ngatho ya ciana. God is good and all the time. Nĩ gũthoma rũgano rwa ciana. I mean tribute ya ciana. Mom, as we reminisce your life today, we are grateful for having you as a blessing in our lives. We celebrate life you lived not only as our mother, but also a mentor, a role model, and our best friend. Your passionate teaching about love, care for each other have seen us grow to be responsible adults in our family of each other. You loved and accepted each and every one of us as your children. You disciplined us, molded us to be who we are today.
we will remain etched in our minds and hearts. Words that have seen us grow in integrity. You gave a perfect example to us as the humble, peace, and hardworking woman you are. To be the best version of our lives, surely we cannot exhaust every word we would wish to express, but your memory will remain forever engraved in our minds, and we would wish to express, but in our mind and our hearts. We will miss you so much. Fare the will, Mommy. Nitasoma ya grandchildren. Our parents gave us life, but our grandmother gave us a sense of who we are and where we came from. As we say goodbye to you, it really hurt us hard on how incredibly lucky we have been to have you as our grandmother. God looked around his garden and found an empty place. He then looked down upon the earth and saw your tired face, and put his arms around you and lifted you to rest, since he always takes the best. It broke our hearts to lose you, but you didn't go alone. For a part of us went with you the day God called you home, and we will always cherish the moments we had together with you. How you made sure that everyone was loved and treated equally. You were never afraid to rebuke the wrong in us, but the best we love part is that you always did it with love. We are incredibly happy that you waited to see most of our achievements in life, and you always blessed and congratulated us on every little steps we took forward. We will always remember your sweet smile and warmth that you always showed us. With the same sweet smile, please always watch over us. We love you and we will. Thank you. Sawa, asante. Asante. Rekaito ma appreciate. Thank you family. Ciugo icio nĩ njega. Mũtũrie ngwatanĩro na nĩgetha legacy ya your mom ĩtũre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ tũkũigua tribute ya kuma kũrĩ Susan, is a family member, na tucoke tũrĩkĩrio nĩ Barnabas. Susan, kama tuanze na Barnabas kama ndiye yako, karibu Barnabas. Susan wiharagĩrie au utafuata after Barnabas. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Marĩtwa njĩtagwo Barnabas na ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ wa gũkĩhonokia na ũhoro ũcio wa gũkĩnjiguĩra tha. Mwathani arogocwo, na koguo ndĩkĩrĩ na kĩrĩgĩrĩro tene na tene, ndatũra ndĩkĩhokete Ngai. Mwathani arogocwo, koguo na niĩ ndĩkĩiguĩte gũikara wega thĩinĩ wake nĩgetha tũgagĩtũrania hamwe nake. Mwathani arokumio. Rĩu ngiaria igũrũ rĩ family no ya Margaret kana nyina wa Rose, nĩ andũ tũkoretwo tũreretwo hamwe nĩ tondũ no hau rũgongo, na koguo tũgĩkoretwo tũnyitithanĩtio nĩ aciari arĩa magĩtũciarire, magĩtuonia atĩ andũ acio nĩ aitũ, na koguo tũgĩtũranie hamwe nao. Koguo nĩ magĩkoretwo makĩrĩ arata akwa mũno, tondũ ona brother ya Margaret nĩ my pastor, na nĩ tũgĩtwaranĩte nake na njĩra njega mũno. Rũgama ngĩaria ũhoro wa nyina wa Rose, ngiuge nĩ mũtumia mwega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa anakorwo agĩũka agĩthiĩ thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ kĩu ndarĩ athinĩkania, na koguo nĩ mũndũ ũrendete andũ, na nĩkĩo tũragĩkena nĩ tondũ woguo tũrona andũ gũkũ maimĩte makaima mĩanya mwanya kana kũndũ na kũndũ
moke nigetha tunyitanire hamwe nao ni tondu wa kuhurukia our system. Koguo njuge ni wega, koguo ni turaiga agithie na uhoro ni tondu ni Ngai urakimwendire, tondu ona korwo no tukimwende muno Ngai akimwendere twakiriga nake, koguo tuge ni we amuhurukie wega nginya hindi ria tugakionana ringi. Koguo Ngai wa murathime nginya nguma ihinda-ini riri nginya mahinda marikaniriria hamwe na inywe. Koguo God bless you so much. Asante, tumpigie makofi. Susan amepatikana. Susan, karibu. Karibu nayo twaririe tribute kwa ufupi. Mwathani agocwo rĩngĩ mwathani. Kenjuge nĩ ndetwo Susan. I'm Susan Gure na ndĩ mũhonoku Kristo na Ngai twĩ ndugu. Na rĩu ũrĩa ndĩrathiĩ kwaria igũrũ rĩake, she is my cousin. Nĩ tondũ mami wao na mami wa my husband they are sisters. Koguo Jerry nĩ ndĩmũĩ ta cousin ũrarĩ mwega. Matukũ mau ndamũmenya nĩ akoretwo, kenjuge nĩ akoretwo tũtwaranĩte nake wega na agatwarana na family wega maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ona akorwo nĩ ndakorire aumagarĩte agathiĩ mwena wa Thika, mahinda marĩa twanacemania nake akorwo nĩ gũkũ mũciĩ kwĩna maũndũ kana rĩngĩ ona okĩte gũcera nĩ arokaga gũkũ kwao na agoka kũgeithia my mom, tondũ gwitũ no haha kũrĩa sister ya mamu wao ĩkĩhikĩte. Nĩ ndĩronaga arĩ mwega na ndirĩ handũ ndaigua atĩ he handũ arĩ na gathongo kana handũ anahĩngĩcana na andũ a mũciĩ ona kana na andũ a itũũra. Ũguo ngĩtua kwaria no njuge nĩ tworirwo nĩ mũndũ wa bata tũrĩ ta family, no nĩ tondũ nĩ wendi wa Ngai tukauga tu nĩ twĩrĩte ngoro citũ cigĩe na gwĩtĩkĩra, nĩ tondũ ona ithuĩ nĩ tũmenyete ona ithuĩ tũrĩ o rũgendo-inĩ, nĩ tondũ mũthenya ũrĩa o wa mũndũ wothe ũrĩkinya no tũrĩthiĩ kũu Njeri witũ agĩthiĩte. Ngakĩigua tu kwĩrwo na ciana ici citũ tũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani, nĩ tondũ ithuĩ tũmenyanĩte na Mwathani tũramenya gũkũ thĩ nĩ tũrokire tũtinoka gũtũũra. Mwathani agocwo. Ngakiuga tu nĩ mũtũkenetie tũrĩ ta family nĩ tondũ wa gũka gũtũmĩrĩria ona gũtũhe ciande cia kũrĩra mahinda maya tũrakoretwo tũrĩ na ũritũ ũyũ. Nguga Ngai wa muoya mũrathime nĩ ũndũ wa gũka gũtũrora ona gũka kwĩrutĩra na indo cia nyũgũ mwĩrutĩire. Njuge Ngai wa muoya mũrathime mũndũ rita rĩake, mũgĩthiĩ mũigue nĩ twetĩkĩra gũka kwanyu na nĩ twetĩkĩra kũu mũtũnyitĩrĩire ona inyuĩ mũthenya wanyu ũngĩgakinya ta ũyũ tũkorete, Ngai akanamũhe andũ a kũmũnyitĩrĩra. Njoke njuge nĩ harĩ na ngatho tũracokia nĩ mwena wa thirikari ona akorwo hinda na kĩiguĩka. Nĩ kũrĩ na MCA wa mwena wa Ithirũ na nĩ ndĩramwona harĩa arĩ na nĩ atũnyitĩrĩire tũrĩ ta family. Ngakĩigua tu kũmwĩra okĩre awĩbutu nĩgetha aigua nake nĩ etĩkĩrĩka gũkũ thĩinĩ wa family itũ. Thank you. Ngai wa muoya mũrathime na mũike wega. Asante sana Susan, nĩ mũtũrĩte na mwarĩ wa ithe witũ kwa ihinda inene na tũgagĩcokeria Ngai witũ ngatho. Nĩ twakinya gĩkĩro kĩngĩ gĩa gũacknowledge ageni angĩ matũgeneire na andũ arĩa ngũhe nĩ ngũmarĩmĩte matikaria mũno na nĩgetha tũthiĩ wega na tũrĩkĩrĩrie wega. Ngwambĩrĩra na atongoria onako kũrĩ andũ angĩ marĩ gũkũ na no tũkũmahe mweke. Nĩ ngwenda kũria angĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũraigua ta ũrenda gĩtĩ kĩa MCA o kũrĩa guothe gĩkonekera, rũgama. Kana nĩ gũkũ kana nĩ Nairobi kana nĩ Thĩka, wĩ gũkũ nĩ ũraigua ta kĩrakũhĩahĩithia kana wĩ mũrengo ũrĩkũ wa thirikari, rũgama. O ku acknowledge tu, acio nĩ akũ acknowledge. Haya, ti aingĩ nĩ moke haha mũndũ auge kwao nĩ kũ na arenda gũgathurĩrwo kũ. O ũguo tu, ndũgatwĩre maũndũ maingĩ ona kĩama tigana nakĩo nĩ tũkona twakinya ballot-inĩ. Haya, ndũĩ kĩama nĩ tũramenya ciama nĩ igĩrĩ kana tiguo? Ciama nĩ cigana? Haya, kũhanire Amerika gũkũ. Haya, tũgeithie na njĩra nguhĩ nĩ ũndũ kanitha, family,
na waombolezaji na wageni, hamjambo? Hatujambo. Tumsifu Yesu Kristo. Njĩtagwo Kĩarie na ngabatithio Kĩarie tondũ ngabatithio Francis tondũ thomaga Kathoriki. Thomaga kũrĩa Mwĩki na njikaraga Mwĩki. Na ndĩrenda kũrũgama kũu Mwĩki gĩtĩ kĩa ward rep kana MCA. Thank you so much. Ucio nĩ wa Mwĩki. Andũ a Mwĩki nĩ mũgũkĩmũrora muone kana nĩ mũkũmwenda na ũhoro ũcio nĩ mwega. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Ann. Kanitha family ya Rose Ngai toro tukaga kumuhe hinya na kuomereria ngoro cianyu. Amen. Na ndirenda gĩtĩ kĩa kũrĩa Mwĩki ward na Kĩarie nĩ mũrata wakwa. Ya rĩu nĩ mwakinya hau nĩ mũgachoose. Nĩ tũgathura nũ? Alatere nĩ mararũgama Mwĩki, ona ũcio no wa Mwĩki, memba nĩo magatua, wananchi nĩo magatua. Ona wewe umĩte Mwĩki? Mwathani Jesu agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Mwai wa Mandera, ndĩrarũgama kũrĩa Mwĩki. Koguo andũ a Mwĩki arĩa me gũkũ, hei mũkũrinũ. Haya. Okay, ucio nĩ Mwai wa Mandera. Mwai wa Mandera oĩkaine nakĩ? Rĩtwa rĩu nĩ ndĩrĩiguĩte. Nĩ harĩ mũndũ ũreta gĩtĩ kĩa mbunge kũnjĩra inyuĩ mũtingĩingĩra mbunge? Kana mũtirĩ mũraigua mwĩto? Twĩre o ũguo acio angĩ moiga. Na njĩra nguhĩ. Mũtungatĩri wakwa elders wa family na Wakristo wenzangu, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Niĩ njĩtagwo Pemwa na ndũgama Kasarani gĩtĩ kĩa mũmbunge wa DCP ni mũtungatĩri. Mũtungatĩri wa DCP na andũ wa PCA Mwĩki. Githĩ tiguo? Na kahinda karĩa mũtungatĩri waigua ngari kĩhũrĩtũka ũguo kiugaga one time. Tugaga ũguo na ndĩrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa mahoya manyu mũratũhoire tũrĩ kũrĩa Karaũ na Ngai aratuĩka kũrũgama na ithuĩ na twatuĩka kũhotana. Ithe ti wega? Amen. Njugire ũmũthĩ ndigũthiĩ Karaũ tondũ kwĩna maci kũu, ndauga ngũka gũkũ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ twarĩ gũkũ ndiokire nĩgetha ndeithie Rose nĩ tondũ nĩ mũrata wakwa mũno. Maitũ nĩ mũrata wakwa, nĩ tũyaine, ũguo ndoka kũhurũkia mũrata njũĩ na tũyaine wega. Ithe tiguo? Thank you. Ũguo nguga mũrathimwo mũno na mũtũrie wendo ũcio na tũhoere family. Ithe tiguo? Amen. Na tũhoere bũrũri. Ithe tiguo? Tũhoere bũrũri. Twambĩrĩrie wa president ũrĩa hana. Ithe tiguo? Ngai nĩ akũmũhonia na mũiguĩre wega. Ngai nĩ mwega. Nĩ ũguo. Nĩ ũndũ uma wiki warĩa nginya mathaa maciangĩ nĩkĩo ndakũhe warie cia DCP no ndikwenda gũcigwete tondũ ta rĩu niĩ ndĩ wa kĩama kĩngĩ tiga kĩa UDA. Niĩ ndĩ wa kĩngĩ na ndirĩ wa DCP, ndĩ wa kĩu kĩngĩ. Kĩu kĩngĩ nĩ kĩrĩkũ? Kĩa Ngai. Niĩ ndĩ wa kĩama kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Haya, twĩna mũndũ ũrenda gavana Acarĩnji wa Kang'ata wa Marũa. Nũ ũrenda gĩtĩ kĩa president wĩ gũkũ? Ũka ũtũgeithie. Haya, no nĩ tũrĩ na MCA. Nĩ ngũmũhe mweke atũgeithie tondũ aya nĩ atongoria arĩa athure, rĩu acio nĩo makũhinga gĩtengo kĩu. Na ũthakorwo harĩ na woman rep, sorry, nĩ ndaririkana twĩna mwarĩ wa ithe witũ, reke ũyũ ambe atũgeithie coke ũrĩkĩrĩrie please. Tondũ we ũrĩa mũthure rĩ, reke tũgeithio nĩ aspirant wa woman rep. Tũgeithie mwarĩ wa ithe witũ. Thank you. Kigongona, elders, family, poleni sana. It is never easy. It is not well. Tondũ gũtirĩ ihinda mũndũ akoragwo free kũ-release mũndũ wao. Ngai amũhe kũũmĩrĩria. Amen. Njĩtagwo Charity Mũthoni wa Kagina na gwitũ nĩ Kahumbu gũkũ harĩa Sabasaba na ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa woman rep na mũtungatĩri nĩ ngũkũhoya kaũndũ gaka ndĩrenda kwaria karahutia Central no nyende ũhe ndagĩka o igĩrĩ tu. Ĩmwe. Hũranaga na njohi ici cia ibango, ngoragwo na gĩkundi njĩtaga Tuko Soba na kĩrĩa gĩatũmire njĩke o mũtungatĩri nĩ nĩ waigua ndĩ mũtungatĩri nĩ ndatũmagwo gũthiĩ gũthikana mũno, ngerwo nĩ ũgathikana kũna nĩ ũgathikana kũna, na nĩguo hakinyire handũ nĩ ngĩtũmwo mũno ngathike ciana ici nini cianake na ngĩrigwo nĩ atĩa ingĩka nĩgetha ndeithie ciana nĩgetha tũtige gũthika ciana ici tondũ tene tũgĩkũra tuonaga twokaga mathiko ma andũ akũrũ
no riu tuthikiria nake twathika nake nginya ni twagirirwo ni kumenya ati uyu ni undu wagirirwo ni gwiciririo, uyu ni undu wagirirwo ni kurorwo. Na niguo ndathire ngithoma undu uyu na ngithie gwika masters in leadership, na kiria ndekire hindi ya project ndaruthiururukire Murang'a yothe ngioya data ya kumenya ni atia ingika na niki ingienda kwamba kumenya uhoro wa njohi cia ibango. Uguo ndekire data yakwa ya njohi cia ibango, na ni ndathagia na andu aya manyuite na ngaria na macibu na ngathie makanitha-ini ngimenya ni atia tungika. No ndendaga riri, ndiendaga guka gutuika mutongoria, nie ndendaga ta muhunjia ri thie wabici ici cia ya tongoria ndimere ni ndiroire data na ni ndironire uria tungiruta wira na inyue tuteithie ciana ici cianake citige kunyua njohi ino. No ni ndaremirwo na ndaikaranga niguo riu ndonire nyambie gikundi kiu na ni ngoretwo nakio na ni wokete nakio muno. Mwanake wi ha urugamite urahura mbica ndamurogotire bara, ndamurogotire mutaro, arigitwo ni ku angithie. Na this is a graduate. Anake aya rekei ndimwire ni mwihoko mari naguo watinirio, ni mwino hoko nikio niki kiria mari nakio magire mundu ungimanyitirira. Aya no matuike anake aya mefara mararura murarigwo mararoka nduka na ti kwendia marendia. No matuike bata ni tuke tumookeririe tumoe tumasapoti tumatuikiria magirirwo. Rekei tumaruyukirie kioneki. Nie nugamite handi na miaka 53 nie Ngai ndandathimire kuhe mwana, no ndiroiga atiriri angikorwo Ngai anyumbire uguo anyumbire nigetha muthenya umwe mwanake akarugama athome tribute yakwa atiriria Charity arugamite Murang'a nie ni ndatigire njohi na ni ndatuikire kiria ndagirirwo. Nie riria Charity arugamite ndiathikirwo miaka yakwa etakinyite ni okiria kindiukiria kioneki na ngituika mwanake uria wa ndagirirwo ni gutuika. Ndamuthaitha anake aya no matuike, rekei tuthure atongoria tweherere uhoro wa teti kuma ndagika ino, rekei tweherere andu mena self interest. Nie ndirathie guthukumira ngorofa, ndire na mwana okungaya makorofa-ini, no ndahoya rekei tuhonie bururi witu. Na ndiramwira undu no hoteke, rekei Murang'a ithire njohi yonererie nginya Thika acio mokite guku Thika. Ndamuthaitha rugamaye nake na ndaima haha nguthie kwaria nake ndimatwaraga rihabu ugakoma mutaro na ndiamutwarire rihabu. Bata ni kumariukiria kioneki. Agasti ndina uhiki wa Jubilee wana giakwa mwathani arogocwo no ni kahinda goteti tutingimahura muno. Mwathani arogocwo. Haya tugeithio ni MCA Levered na elders hamwe na family Kibe Wasari, na Kibe Wasari ni hetwo utungata ni Ngai wa iguru wa Ithiro ward na ngaheo utungata ta majority leader wa bunge ya Murang'a. Na ndiraheo uhoro wa gikuo kia Margaret ni mundu gwetwo nyina wa Karo na Meshek ni itura riri, na ndirakimera ni guka tunyitanire na inyue na ni ndinamatumite thiini wa family na niguo ngoro nginyitira family na njira ingi. No muthi ndaigua okurehe wendo ucio murehete thiini wa family ino na niguo tumomiririe na tumere Jesu ahotanire ni undu wa wendo na gukiririria. So tukwaria wendo muingi muno kuri family na mugie na gukiririria kou watumire Kristo ahotane. Na nie Ngai ni ahaririirie ni undu wa kurugama giti gia Kandara kia MP 2027. Ngai gwo nducio wi thiini wakwa na ndiramwira andu aitura riri na andu othe a Kandara ati ndakora basari ngirinya kana 5,000 ndikamicokia thutha ngamihura ndabu kana thome na kiharu njikiura kiharu mekete atia mekaga na niguo na ithuĩ tukurie Kandara itu. Koguo ndikuo ona ni no wega kuga ndi wa DCP kenjuga ndi wa DCP. Thank you very much. Asante sana wa MCA gwiciragia urarwirira giti kia MCA no wauga ati Ngai witu ni wa gutwara andu kuma repo imwe nginya ingi. Ngai agikurathime na arokinyaniria kioneki kiu. Ona aria meguku nitwe you have the valid reason cia kurugama na gitumi kia mbere ni ati you are Kenyan citizens na mwi loyal to your nation na ni muracaira bururi witu na inyuothe muri atongoria. Ngai agicagura aromuririkana tondu Ngai ucaguraga na inyuĩ mũngĩkaheo mweke mũtikanagaruruke tondu mũngĩkagaruruka Ngai nĩ okaga kũrĩhĩria andũ ake. Mwathani arogocwo. Twanona andũ magĩthurwo mena riri mũingĩ
no magarũrũka nake Ngai akamagarũrũka ririũkaga. Ngai arotuteithia na atũrathime. Nĩ ngwenda tũhe mũthuri nake ũngĩ ũngĩenda kũmĩrĩria family na njĩra nguhĩ mũno. OCS Mũriũki kuma Mwĩki arie nake ciugo nguhĩ. Thank you. Maroneka nĩ maramenya nacio maumĩte itũra rĩmwe. Haya, bwana OCS. Bwana asifiwe. Naitwa Mũriũki Juda, kwetu ni Meru kwa mbali. Mimi nimekuwa OCS wa Mwiki kwa miaka 2.5 hivi, na kwa saa hii nimeenda pale Eastleigh North. Mimi ni OCS wa Eastleigh North, na nimekuja kusema pole pamoja na familia yangu na hao marafiki wangu. Wanaitwa Haron na Tandani. Tunaweza kosa wakati wa kuongea wote, lakini najua Rose na watoto wake, na hata najua mama yake pia nilimuona sometimes back. Na ile kitu imenifurahisha kwa roho yangu ni kwamba watu wamekubali ya kwamba Mungu amefanya kazi yake na sio mapenzi ya mtu. Because the Bible in the book of Romans says that tukiishi tunaishi kwa sababu ya upendo wa Mungu, na pia tukikufa tunakufa kwa sababu ya upendo wa Mungu tu. Na kwa hiyo kwa sababu yake ndio mambo yote inatendeka, tunakaa hai ama wale wengine wanakufa. Lakini tunashukuru Mungu kwa mambo yote. Niseme asante sana kwa wale wamesupport Rose. Na kuna wimbo napenda, na mimi nispendi, na naomba tu kama itapatikana nafasi tuimbe wimbo kidogo wa Githithi, wa Githithi. Tuimbe fungu mbili peke yake. Mimi si kuimba nsimo kiguyo, tuimbe tu. Ni gani hiyo? Kuna watu wametoka Nairobi, wale wametoka Nairobi wote, wale wengine kuongea. Simama juu kidogo, msalimiane, inua mkono. Watu wa Nairobi wote inua mkono, salimiana. Wale watu wa Mwiki Nairobi wote, asanteni sana, God bless you. Tuimbe Githithi. Haya, kirugame ituine icigo igĩrĩ cia Githithi. Ira Githithi ũkenete. Haya, nũ ũratũtongoria Githithi? Baby, Bwana Yesu asifiwe. Hora roho guo.
Thank you so much. Wow, we thank God for our brother. That presentation is courtesy to people from Mweki. Mwathani amurathime. Andũ a Mweki nĩ ma make their presentation. Kahinda gaka tũgũkahe Team Senate. Team Senate. Ndikiũĩ kana nĩo maragĩthiĩte kũrĩa gwĩka campaign Karau. Acia Senate kana nĩa. Ngwĩhoka no rwĩmbo gũtarĩ mĩario tondũ twakinya ihinda rĩa presentation. Team Senate. Team Senate, karibuni, make a presentation. Harakisheni. Onayoka haha. To niwe tukirehire. Abroka yo uguo. Abroka yo uguo nginya kuria. Santeni. O rĩngĩ kanitha, family na kanitha wa Macakaya mũrĩega. Nimeshukuru sana tena nirudie jina, naitwa Kiarie Wangugi Kabatithio Francis, na ndĩraria tondũ nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa Team Senate. Team Senate nĩ gĩkundi tuikaraga kũrĩa Mwiki, na nĩ gĩkundi, it's a social welfare group ĩnyitagĩrĩra members thĩinĩ wa maũndũ ta maya na maũndũ mangĩ metagwo social welfare, maũndũ marĩa manyitaga mũndũ, mahinahi, maũndũ macio mangĩ na maũndũ ma gĩkeno. Maithori mothe ma gĩkeno na makĩha matiumaga maitho. Tukanyitanĩrĩra na tukahota kũrehe mũndũ nginya gĩikaro ta gĩkĩ, tugatigĩrĩra atĩ maũndũ mothe nĩ magĩrĩra. Tutirĩ na rwĩmbo mũtungatĩri, no ningĩ nĩ tũkoragwo tukirehe rambirambi citũ on behalf of others. Nĩ tondũ tũkoragwo tũrĩ aingĩ, tũkoragwo tũrĩ, I think ona kũrĩa nja kũrĩ ona andũ a security na no aitũ, o ta mũtaratara ũrĩa twĩkaga tũkoragwo tũrĩ andũ 107 na rĩngĩ tũgakĩingĩha, na mũtigithĩ ndũgĩthiaga ũgakĩmuramura guoguo, tũgakĩmuramura angĩ tũgacokia na nja, na nĩ tũrĩ na gĩkeno ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũcera gĩikaro-inĩ gĩkĩ, na tũgĩkĩra nginya ikaria gũkũ na kanitha tũgĩkĩmera pole tondũ last year I think it was about 8-9 months tũrarĩ o gĩikaro-inĩ kĩrĩkũ, tũrĩ ona igongona rĩngĩ o ta rĩrĩ, na no twende kanitha mũndũ tware mbere ya mahoya, tũtige gũka gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa maithori, kaba tũke nĩ ũndũ wa kĩ, wa gĩkeno. Rĩu ngwĩciria tugĩte ũguo tũtikaraihie nĩ ũndũ wa mahinda, mũtwĩtĩkĩre oro ũguo na nĩ twakĩmũcokeria ngatho. Thank you very much. God bless you. Thank you. Ngũhoya mũrũgame oro hau, mwahoya mahoya. Githĩ ti wega tũkĩmũhoere thaa ici? Nĩguo. Mũngĩrora mwena ũyũ nĩ wega, no nĩ ngwenda gũkũ express gĩkeno gĩakwa kũrĩ Team Senate nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnyitĩrĩire one of you, na ningĩ ndona ũingĩ wanyu ona no ũingĩrie mũthuri ũrĩa mbunge, kana tiguo? Ona no ũrenda gĩtĩ kĩu gĩa MCA, by the way nĩ ndakuona raini-inĩ. Na nĩ ndona ta ngũheo kura ĩngĩ nĩ mwogombea mwenza. Thank you very much. Mwogombea mwenza nĩ aronania ta gũkũhe kura. Asante. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Rekei tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria tũkorwo haha tũnyitanĩrĩre mũndũ na ũrĩa ũngĩ tũkĩũmanĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ ũmwe witũ. Ngai ithe witũ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ, nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ wa ũrĩa manyitĩrĩire ũmwe witũ, mũthamaki mwega akĩhurũkia mwendwa wake na wa family yao. Ngai ithe witũ nĩ twakũhoya, ĩtĩkĩra Mwathani gũtũũra ũnyitĩrĩire gĩkundi gĩkĩ. Ngai ũmahe roho ũcio
wa wendo ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, roho wa gũgwĩtigĩra na kũhingia maathani maku, roho Mwathani Ngai Ithe witũ wa kwenda gũtũũra manyitanĩrĩire mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha monanie wendo ũrĩa Kristo Jesu wahunjagia, na makĩonania wendo ũcio harĩ mũndũ na ũrĩa ũngĩ, matikariganĩrwo Mwathani Ngai Ithe witũ gũkwenda we Ngai wa igũrũ, o we ũthakaragia mũtũrĩre, o we ũhingagĩria andũ merirĩria ma ngoro ciao. Tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ gatagatĩ wa gĩkundi gĩkĩ no harĩ nginya na atongoria, twamanengana moko-inĩ maku, na tukahoya nĩ ũndũ wa hinya waku na wega waku, ũngĩtĩkĩra Mwathani no ũhingie merirĩria ma ngoro ciao, na Mwathani ũmateithie kwĩhokeka mũno, na nĩgetha magũkenagie. Gĩtĩkĩre kũrathima Rose agĩthiĩ na mbere na kũgwatanĩra na ndungata ici, Mwathani Ngai Ithe witũ aya mahumba mami wao gĩtĩo mahinda-inĩ maya arahurũkio, Mũthamaki mwega nĩ twahoya ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Kĩrathime ndungata ici ciaku ona arĩa matarĩ haha, nĩ ũndũ Ngai wĩ mwega. Twahoya ũmakunĩke na mathagu maku, na nĩgetha ũmehanĩrĩrie na maũru na mogwati, na tondũ marehete hamwe nĩgetha manyitanĩrĩre, Ngai Ithe witũ nĩ twakũhoya mahe hinya wa gwĩka ũguo, tondũ twahoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Roho mũrathima na mwĩke wega. Amen. Tukũhingĩrwo gĩkĩro kĩu nĩ kanitha wa Baraka Church, na nĩgetha magoce Mwathani. Haya, tutawaomba wote wana Baraka wakuje hapa. Piti utatuongoza kwa huo wimbo. PCA Baraka ithuothe tũke, na kũgĩkorwo kũrĩ na mũndũ umĩte Kĩganjo Parish, you are welcome. Tusifu pamoja. Wihoke Mwathani rũgendo-inĩ, ndũmũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Yesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, bara ya mwĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na imĩano na mĩago ya gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria bara ya thĩ, mũndũ witũ tiga kuoyanĩria ũthamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tiga
Thank you so much PCA Baraka. Ngai witũ amũrathime, acio nĩo maracirikaga na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ndĩramenyithio kwĩna andũ maumĩte Isiolo, the Isiolo fraternity, na mokĩte nĩgetha manyitanĩre na family ũndũ-inĩ ũyũ. Tũkũhoya tondũ ihinda rĩa kũgeithania nĩ rĩthirire, metĩkĩre tu marũgame. People from Isiolo, wale wametoka Isiolo na alifiwa tuko nao, wanaweza simama watubukie mkono. Wako ama wako pale, wako pale nyuma. Wow, they are a big team. Let us appreciate Isiolo, all the way from Isiolo. Na twarora na bica-inĩ iria ciĩho nĩ tũrona nĩ mokĩte mũciĩ, nĩ ndĩrona bica marĩ kuo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana. Nĩ tũkũ-acknowledge athuri a kanitha a gũkũ, elders from Kandara Parish. Ngai witũ amũrathime, twĩna mwarĩ wa ithe witũ na twĩna chairman wa kanitha. Ngai amũrathime. Let us appreciate them. Again, we have some elders from PCA Kiganjo Parish. No marũgame kũrĩa kanitha wa Maraba Baraka. Reke tũmahũrĩre rũhĩo nao. Asanteni sana. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tukwenda gũthiĩ na mbere na program na nĩngũnengera mũhunjia nĩgetha twarithie hau hangĩ. Asante, tuthiĩte wega rĩu ihinda rĩrĩ tũkũrũgama ithuothe tuhungurie programu citũ he rwĩmbo tũkũina rwa mbere Bwana u sehemu yangu, na nĩgetha tũthagathage ngoro citũ tuthomerwo the word ni elder. Kwa hivyo tusimame wote tuimbe Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, haya nikutema shaka sawa sawa nawe, pamoja pamoja na wewe, pamoja na wewe, heri niseme niongoze safarini, mbele unishukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe. Tuweze kuketi tusomewe somo. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Hana Wanjirũ, wanjengana nĩ ngocaga Jesũ nĩ tondũ wa kũnyenda na kũhonokia. Ndungataga thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ witũ wa Mahutia, rungu rwa mũtungatĩri Stefania Maina wa Wangũi. Ngwenda kuga atĩ mũtumia ũyũ hurũkĩtio nĩ Mwathani, andũ ao, family yao nĩ niĩ ndĩmatungataga thĩinĩ wa district ĩrĩa ndungataga. Koguo ndĩ gũkũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Jesũ akĩrĩ mwega nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy chapter 4 tũgũthoma na tũkwambĩrĩria mũhari wa 6 tũikarũke na hau kĩanda. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ niĩ rĩ, thakame yakwa nĩ yambĩrĩirie gũitwo ĩtuĩke ya igongona, na hingo yakwa nĩ nginyu ndĩyeherere. Nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega, nakĩo kĩhĩtahĩtano gĩakwa rĩ, nĩ nginyĩte gĩturi gĩakĩo.
naguo urutani uria wa witikio ri ni nduire ndi umenyereire gwata riu ni njigeirwo thumbi iria ya uthingu o iria mwathani we mutuaniri cira na kihoto akahe muthenya ucio na to nie nyiki no ningi ahe andu othe aria magakorwo matanyite kuguranirio gwake mena wendo. Bwana asifiwe. Riu ni ithoma riake Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru na rio ritwa riake ria muro na rigocagwo. Thank you Elder Hannah, tunashukuru. Ihinda rĩrĩ tũgũthagathaga ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, na githĩ tiguo? Na kwa hivyo tusimame. Bado kwa program kuna wimbo mwingine hapo wa pili, rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, tũthagathage ngoro citũ tũigue kiugo. Rugendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, rũthiĩ igũrũ nĩ rũraihu, twarana na Mwathi Jesũ, nĩtũkaurũka twarĩkia rũgendo, twarana na Mwathi Jesũ, twana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, nĩtũthondekeirwo cikaro igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, nginya igũrũ nĩtũkona Mwathani, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ, twatigia hanini twambate igũrũ, twarana na Mwathi Jesũ, nĩkĩo tũgatũũra tene ona tene, twarana na Mwathi Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathi Jesũ, wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathi Jesũ. Rekei tũikare thĩ nĩguo tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ, wĩ Ngai ũtwendete, nĩkĩo watũreheire mũrũguo Jesũ Kristo, na nĩgetha oke atuĩke igongona, igongona rĩrĩa rĩgũtũrehe kũrĩ we, igongona rĩa gũtũkũra kuma ũkombo-inĩ wa mehia, na ningĩ agĩtũtigĩra kiugo gĩake, na nĩgetha gĩtũrĩithagie. Nĩtũkwenda kũhoya Mwathani Ngai ithe witũ twarĩrie, tondũ ciugo ciaku nĩ icenjagia, nĩ igarũraga, na ningĩ nĩ ithondekaga. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ tũkĩte haha nĩ ũndũ nĩ tũtigĩtwo nĩ ũmwe witũ. Mwathani twakũhoya, ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩra hinya, ona kũrathima bamĩrĩ ĩno nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ ngwĩgwetete rĩtwa ngauga njĩtagwo David Gĩtundu wa Kamau, na Jesũ nĩ Mwathani na Mũhonokia. Nĩ ngwenda gũcokeria bamĩrĩ ngatho nĩ tondũ nĩ tũkoparĩtĩte wega mũno,
kuma hĩndĩ ĩrĩa maitũ ahurũkire na matinanoga ona matukũ ma extendwo hanini, na nĩtũramenyire gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire matukũ mathongathonge. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno because you have walked with us through that journey. Tondũ ona inyuĩ mũkwĩrĩirwo no tũkwĩrĩirwo, nĩ twendaga kũrĩkia wĩra na ihenya, no mũtinatũnogia, ningĩ mũtinatũgia kana gũtũtindĩkĩrĩria maũndũ-inĩ tũtangĩhota gwĩka ta kanitha. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ningĩ ũndũ twakena naguo nĩ atĩ you are well connected. Mũtirĩ aingĩ no ũingĩ wanyu nĩ ũroneka thĩinĩ wa arata. Ngai amũrathimĩre arata acio na nĩgetha mũtũre mũgwatĩtwo wega na mũrutithanagia wĩra wega nĩguo mũhote gũkũra mũtũrĩre-inĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ maitũ wanyu nĩ arokĩte kanitha-inĩ, ona inyuĩ tũkũmũhoya ikarai kanitha-inĩ, not for any other reason. Gĩtũmi kĩrĩa kĩnene kĩratũma tũmũringĩrĩrie ũguo nĩ tondũ harĩa he Ngai maũndũ matihĩtanaga na mũtũrĩre nĩ wagĩraga. Palipo Bwana mambo yanaenda vizuri, na kwa hivyo tunaomba muwe karibu na kanisa, muwe karibu na ushirika mahali popote mko. Yawezekana hamtakuwa Kiganjo, mahali mtakuwa, ingia kanisani. Maisha yanarebeshwa na yanakuwa sawa kupitia ushirikiano wa watu wa Mungu, na kwa hivyo Bwana azidi kuwabariki. Sio wakati wa kurudisha shukurani, ni wakati wa mahubiri, lakini mniruhusu niweze pia kurudishia kanisa la hapa shukurani. Kuanza na mchungaji ambaye hatuko naye, rafiki yangu, tunapatana kwingi, tulianzana mbali. Ninakumbuka I was part of the beginning yake ya huduma na ninashukuru Mungu kwa ajili yake. So chairman and the elder, may the Lord bless you for the hospitality, warm reception that you have given us. We have been in constant communication with you, na kwa hivyo Bwana azidi kuwabariki na kuwatenda mema, na neema ya Bwana itutoshe. Mũtungatĩri nĩ tũraririe nake hwaĩ na tũrarĩkanĩra nĩ agũtũhe gĩikaro gĩkĩ, tondũ watho wa kanitha ndũtwĩtĩkĩrĩtie ndoka gũkũ ngegwatĩra, no njagĩrĩirwo nĩ kũgerera harĩ mũtungatĩri ũcio akahe rũtha, tondũ pulpit ĩno nĩ yake. Tondũ ingĩhĩngĩcania nĩwe ũngĩũrio, niĩ ndingĩũrio. Mwathani arogocwo. No presbytery ya gũkũ kĩhumbu-inĩ no ĩnjirithie, no ĩngĩamba gũkorwo ĩcirithĩtie mũtungatĩri, na koguo no nginya tũgakorwo tũkĩtwaranĩte wega na tũgagĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ ngwenda kũingĩra kiugo-inĩ kĩrĩa ngũhoya Ngai gĩtigaikare mũno, tondũ no kĩarame. Kiugo kĩrĩa twathomerwo haha mũthenya wa ũmũthĩ, na ngwenda kwaria ũhoro wa kũrĩkĩrĩria wega, kumalizia vizuri. Kumalizia vizuri. Kuna watu wanaanza mbio, and I want to use athletics ama marathon as the basic foundation of the illustration ile nataka kupeana ya kuelezea sermon ambayo nitahubiri hapa siku ya leo. Katika mbio ya marathon ni watu wengi sana wanaanza. Sijui kama ushatazama luninga na unaona watu wengi ndio wanaanza mbio. Kuna wale wakibizi hodari, the champions, wanakuwa hapa mbele. Lakini kuna kikosi kingine cha maelfu wanakuwa hapo nyuma. Wengine wao wanaenda kilomita 1 wanasimama. Wengine wanaenda 2, wengine 10, na kuna wengine ambao sio wengi wanaomalizia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna wale ambao wanaanza vizuri, tunaona katika mbio wako mbele sana,
lakini muda tu wanapoenda kilomita 20, 30, unakuta wale ambao walikuwa wanaonekana kama hawana nguvu, sasa wao ndio wanaendelea kuwa mbele. Na ni kama wanazidi kupata nguvu, mwendo haupungui, ni kama unaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Huwa napenda athletics sana, ama michezo ya aina yote tunayotazama kwa runinga. Na kuna vile ninaona hasa hii mbio ya 10,000 meters ama 5,000 meters na zingine za 300 meters, kuna wengine wanaitwa pace setters. Bwana Yesu asifiwe. Unaona anakimbia bio kubwa, anakuwa mbele na anaweza enda 5 rounds akiwa mbele. Lakini akifika the 60th round ana drop, anawaacha wengine wakimbie. Na inawezekana kuna watu wako bioni, kwa sababu Paulo anasema hata yeye ako bioni. Lakini kazi yao ni kututia motisha. Hebu ulize jirani yako, ni motisha unanipa ama tunaenda pamoja safari ya mbinguni? Na wengine unaweza kuta watamalizia lakini hawataibuka washindi. Ama wengine karibu tukibakisha lapu moja anapitwa na wengine wengi. Tunaona anang'ang'ana amalizie. Maneno yaliyoandikwa kwenye Biblia, tunaona Paulo akijilinganisha na wakimbizi, kwa sababu hata wakati wake katika nchi ya Roma kulikuwa na wakimbizi, wale wakimbiaji wa marathon, na kuna wale ambao walikuwa wanamalizia na kwa wakati huo wote walikuwa wanazawadiwa. Ni kama vile as they were doing analysis of the recently concluded World Cup, kuna mtu alisema timu zote ambazo zilicheza kule US na Mexico na Canada, kwa kuwa it was hosted by 3 countries, zote zilipewa zawadi. Hata kama hawakushinda game kama moja, walizawadiwa for participation. Lakini kuna wengine ambao walipewa taji, gold medal, wengine silver medal, na wengine wakapewa bronze medal. Na kuna wale individuals ambao walizawadiwa, wengine wakapewa golden boot, na wengine wakapewa golden gloves, na wengine wakaambiwa wao ndio wachezaji bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiulize, kwa kuwa uko uwanjani utapewa chochote? Uliza jirani yako, unaona kama wewe kuna kitu chako hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walioanza vizuri katika maisha na wengine tunawaona katika Biblia, lakini hawakumaliziwa vizuri, and they had all the opportunity to do the right thing. Some of the characters are like Samson. Alianza mbio ya maisha na imani yake vizuri, lakini alipoendelea akaingiza kiburi, kwa kuwa aliona yeye ni mtu wa pekee kuliko wengine. Alipoingiza kiburi na kukosa kusikiza hata wazazi wake waliokuwa wanamshauri asiende kwa Wafilisti kushukua mke huko, kwa maana ni maadui zao, lakini yeye akajiona hakuna mtu anaweza kunibwaga. Who can bwogo me? Lakini aligundua ya kwamba he is bogable wakati alikodolewa macho. Ingawa aliua wengi, hatimaye aliaga immaturely.
Bwana Yesu asifiwe. He was sent to lead the people of God, Israelites, for a purpose. And that is why Mungu alimpatia vipawa ambazo hazikuwa na watu wale wengine. Akapewa nguvu ya pekee. Na yeye akaelewa, nywele hii yangu ndio inashikilia nguvu niliyo nayo. Na ikawa siri yake. Lakini kama vile wanasema hakuna mwanaume aliye na nguvu mbele ya mwanamke, akanyolewa nywele kwa kuwa alipeana siri. Bwana Yesu asifiwe. Alianza vizuri, akamalizia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama ninayetazama in the book of Old Testament. She started well because she was a believer. She was a wife to a great man, brother or niece, nephew to Abraham, kwa jina Lot. Mke wa Loti alikuwa ameenda vizuri, hakuwa anahesabiwa katika wale wagairi, lakini tunapomtazama alimalizia kuwa jiwe la chumvi kwa ajili ya kutotii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukitazama katika Biblia kuna mfalme kwa jina Hezekiah. According to the history of Israel, he was the best king ambaye aliweza kukuza watu wa Mungu kwa njia kuu sana. Aliwaongoza vizuri, akawaondoa kutoka katika maisha ya kuabudu sanamu, wakawa watu wanaomcha Mungu. Na hata ikafika wakati akawa mgonjwa, akatumiwa nabii. Nabii akamwambia apange nyumba yake kwa sababu maisha yake yafika kikomo. Lakini kwa kuwa alikuwa rafiki wa Mungu, alikuwa mtu ambaye alimpenda Mungu kwa moyo yake yote, akamlilia Bwana. Bwana akasikia maombi yake, akamuongeza siku. Yule nabii aliyeleta habari ya kifo akarudishwa na Mungu alete habari ya uhai. Bwana Yesu asifiwe. Akaongezewa miaka 15. Lakini yule wake hakuweza kuabudu sanamu, lakini aliuza jamii ya Waisraeli kwa maadui zao kwa kiburi. Ogopa kiburi. Mwambie jirani yako, ogopa kiburi. Kwa sababu maadui walikuja wakijifanya marafiki, akawaonyesha siri zake zote, utajiri wake wote, wakamjua vizuri. Nabii akarejea akamwambia, umefanya nini? Yawezekana haitafanyika wakati wako, lakini watoto wako watahangaishwa na maadui hawa. Hezekia akasema, hiyo jambo iko sawa, kwa sababu nitakuwa nimeaga. Ucio ni mundu muge kweli. Alianza na hekima, lakini akamalizia na ujinga. Alianza vyema, akamalizia vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaponena maneno haya ni vizuri ujiulize, wewe unaendaje? Yawezekana unaendelea vizuri sana katika maisha yako, hata kwa imani uko sawa, lakini you must be very alert, na ili usije ukajikuta unamalizia vibaya na ulikuwa umeanza vizuri. Na hata wa leo kuna watu tunaona wanaanza maisha vizuri, walilelewa katika familia ya kumcha Mungu, wamekaa vizuri katika maisha, sio ya kwamba hawapati changamoto, lakini wanastahimili na wanaendelea, wanajikaza. Lakini unatazama, it reaches a point
wanaanza kujiona na wanaondoka katika njia za Mungu, hawana shughuli na huyu Mungu tena, wanamalizia vibaya, na hata maisha yao inapofika kikomo, wanafika kikomo wakiwa wameaibika. Sijui kama ushaona watu kama hao, kwa sababu kuna watu kama wengine viongozi wa kwetu, sitasema kwetu ni wapi. Kuna mmoja alikuwa chief, lakini alikuwa chief, alianza vizuri, lakini ikafika wakati akaanza unyanyasaji, na ili akusaidie lazima ungefanya jambo. Alikuwa ameendelea vizuri, alikuwa mwanabiashara, alikuwa na mambo mengi mazuri, lakini wakati aliingia katika uovu, hata watoto wake wanahangaika. Kuna mwingine naye, sitasema kama ni wa kwetu kwa sababu ni wa mbali kidogo, alikuwa na kisiagi. Mnajua kisiagi? Posho meal ya guthia mbembe. Na aligitonga muno gietigĩrĩtwo itura. Alikuwa tajiri, unajua wakati huo umaskini ulikuwa hali ya juu, kwa hivyo mtu mwenye kisiagi tulikuwa tunaona ako mbele. Alikuwa anaendesha Nissan Datsun, kagari kadogo. Tulikuwa tunasukuma wakati wa matope. Bwana Yesu asifiwe. Lakini uga ya wengine ndio alikuwa anakula kwake, kwa sababu ni lazima angebakisha kidogo kwa kisiagi. Anazima kisiagi before imalize kutoa yote. Tolio ciongi, wewe wikaga atia? Wewe unafanya nini? Kuna watu wengine hapa ninaona, wale wasichana 5. Kulikuwa na wasichana 10, Biblia inasema 5 walikuwa welevu, lakini kuna wengine kati yao walikuwa wajinga. Bwana Yesu asifiwe. Na ukiwatazama wakati kulikuwa mchana, wakienda mahali walikuwa wanapelekwa, wote haungeweza kutambulisha aliye na hekima na aliye mjinga. Tolio ciongi, wigategore iriku hau? We mwena uriku? Yawezekana wewe ni mmoja wa wale wazuri, wale welevu, walio na hekima, wanajua kujiwekea akiba, wakijua ya kwamba giza inaingia. Lakini kuna wengine kati yetu wanaweza kuwa ni wale wajinga. No thina ni ati tutingemamenya tondu ni muthenya. Reke nduma yuke. Tero cionge no tulikumenya. Tutakujua. Kama wewe ni wale welevu, kama wewe ni wale wajinga. Hawa wasichana, ikawa ni usiku, hawana mafuta ya taa, hawajajiwekea akiba, hawajajipanga vizuri, giza ikiingia. Wakati tarubeta ililia, na ili waamuke waanze kujipanga, wakijipaka ponda, wakivalia mavazi, wakijaribu kutafuta viatu na mambo kama yale, taa zao ni kuzima, zinazima. Wakaanza kuhangaika mafuta taa. Wakatoka kijijini kwa sababu walinyimwa na mafuta na marafiki wale welevu. Na walipotoka kule madukani, bwana harusi akaingia na lango likafungwa. Walikuwa wanaitana baadaye, tuhurumieni, tufungulieni ulango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atusaidie na ili tuwe wale welevu. Paulo akamwambia Timotheo, kijana alikuwa amelelea vizuri katika hali ya imani. Yule alikuwa anatuma akachunga kanisa akiwa mchungaji wao. Akamwambia, ninapotazama hapa jelani nilipo, ninaona kama matata makwa ma mwisho, nina miminwa ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe.
Damu yangu imehusika katika kujenga kanisa, lakini mahali nimefika, ninajua ya kwamba sina muda mwingine wa kuishi. Nimemalizia ya mwisho. Kupitia hii barua naandika, ninajitoa ya mwisho sasa, maana sina lingine nitakalolisema baada ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Niguitururwo ndiraitururwo, nitumatata twa mwisho ndiratata, tondu ningukua na ninguragwo ni muthamaki Nero. Ndenda kuga ni kuri andu mamenyaga riria Ngai aroka, Mwathani arogocwo, ni mamenyaga ihinda riao riakinya. Kuna mzee mmoja hivi juzi tulienda kuzika sehemu za Gatanga. Familia, nimesikia habari kama hizi nyingi, lakini hii ilinifurahisha zaidi kwa sababu ni ya hivi karibuni. Huyo mzee tulijua kwa hakika yuko kwa Mungu. Unajua kuna maneno tunayoyasema tukienda kaburini, na kuna maneno tunasema ambayo yanakuwa na tashwishwi. Nyinyi labda hamtofautishi tunayoyasema. Lakini wakati tulikuwa tunasema maneno ya huyo mzee, tulisema yale maneno tulio na ujasiri nayo, ya kwamba tunajua ya kwamba huyu mzee atafufuka, ataingia katika ufalme wa mbinguni. And we said that with a lot of confidence because we knew from the story that we were given ya kuenda kwake. Kwa sababu mke wake alituambia mzee aligojeka hapa na akasema anataka kupelekwa hospitali. Nikaita kijana yangu, kijana akakuja, na wengine wakapigiwa simu tukutane hospitali. Wakati tulikuwa tunatoka kwa gate, mchungaji akaingia. Mzee akasema haraka sio yangu kwenda hospitali, kwanza turudi mchungaji atuombe. Wakarudi nyumbani wakaombewa. Alafu wakaingia kwa gari wakaenda. Alipofika hospitalini akapimwa na madaktari damu, na zile vipimo zinapimangwa hapa mwanzo. Akaambiwa huyu kulingana na vile anajihisi ni vizuri alale ama aweze kupata kitanda hospitalini. Wakakaa na watoto wake hapo, wakakaa, akawabariki, alafu ikafika wakati waende. Wakati walipotoka kwenye lango kuu, yule nurse alikuwa anamuatenda, akakimbia sana, akaita mama, akamwambia mama, mtumia wake unaitwa na mzee. Naye mama akakimbia, akaambia watoto wake ngojeni. Alipokimbia akapata mzee pale. Mzee akamwambia nimefika kule nilikuwa ninaenda. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kuzuri huku, ni kuzuri sana. Na kulingana na vile ninaona huku sio kama kule tulikuwa tunakaa. Murenda kujira muthuri ucio athire ku. Kwa arauga kwega. Na ndiposa Biblia inasema mioyo ya watakatifu iko mikononi mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mzee alimalizia vizuri. Jambo langu nitawaambia mambo manne ambayo Paulo anatufanya tuyafikirie kutoka kwenye neno hili. Mambo machache manne. Jambo la kwanza ni kwamba maisha iliyo mema na maisha kwa Mungu sio hasara. Bwana Yesu asifiwe. A life that is offered to God is never lost. Bwana Yesu asifiwe.
weheana kwa Ngai hatire hathara. Harĩ mũini wa rwĩmbo ũrainire, andũ mateng'anĩririe na indo makĩgwatĩra motonga, no niĩ ndaugire nĩ ngũkwĩgwatĩra we Ngai, na nĩ njũĩ rĩu ngwĩgwatĩire gũtirĩ kĩndũ itarĩ. Bwana Yesu asifiwe. Hihi wewe uhang'anagia nake? Wakati Paulo anasema yeye amejimimina na anamiminwa ya mwisho, anadhihirisha ya kwamba hii barua ndio ya mwisho kuandika. Mahubiri haya ndio ya mwisho kuyahubiri. Bwana Yesu asifiwe. I have given it all, na hakuna jambo ambalo sijafanya, sina ndeni katika maisha. I have done it all. We are not here to preach to our sister Margaret. Bwana Yesu asifiwe. But we are here that we may hear ourselves. Na ili isije tukawa ni wale wanaanza vizuri lakini wanamalizia vibaya. Hihi thwere mahinda maitu magithiire nitugakorwo tuhingĩtio ũrĩa Ngai atwĩtĩire, atũreheire thĩ ĩno, tondũ twarehirwo thĩ ĩno nĩgetha tũhingie kana tũrute wĩra ũrĩa Ngai ombire mbere ya tũmbĩtwo. Bwana Yesu asifiwe. Na Ngai ũcio no augĩte nĩ kũrĩ andũ mombirwo nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũru. Kana mũtirĩ mwaigua ũguo? Acio makĩhingia wĩra wao wa ũru na nĩ maũhingagia wega rĩ, we rĩ nĩ ũrahingia ũrĩa wombĩirwo, tori ũcio ũngĩ wĩciragia wombĩirwo kĩ? Niĩ nĩ nyonaga tũtiombĩirwo twake manyũmba ma ngoroba, hatukuumbwo tujenge manyumba ya ngoroba. Sorry. Tikuga tũngĩaka nĩ twathĩna kana tũtiratũra mũtũrĩre mwega. Nyũmba nĩ ciakwo, no nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria Ngai akũmbire nĩgetha ũhĩmbĩrie mĩgũnda ũgĩe na ng'ũndũ nyingĩ. And this is where many people are making mistake. Ona atongoria arĩa marathurwo na me haha, Ngai amahe mweke mathurwo nĩ mamenye wega matinathurwo nĩgetha metongie, tondũ nĩ tuonete andũ marathurwo no mĩhang'o yao ti gũteithia arĩa mamathurire na gũthondeka mĩtũrĩre yao, tũgacũthĩrĩria tũkona nĩ kũhĩmbĩria nĩgetha magĩe na connection cia tenda. Mwathani arogocwo. Paulo akĩaria ũhoro wa kuonorio, araria ũhoro wa maũndũ mega marĩa ekĩte, na nĩkĩo arauga nĩ ndũĩte mbara njega ya wĩtĩkio. Mwathani arogocwo. Na no njigĩte wĩtĩkio, ndigarũrũkĩte. Lakini viongozi wetu wengine hata wananyimwa nafasi ya pili kwa sababu hawatimizi chochote, walibadilika, waligeuka. Hamjaona wengine wanachaguliwa muhula moja na hiyo maneno inaisha na anasahulika? Nĩ kũigua tũkaiguaga ũrĩa arĩ mũnene, arĩ mũthure, arĩ mũheshimiwa. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia. Twaheshimiwa kana arĩa angĩ, no nawe nĩ kũrĩ ũrĩa Ngai akũmbĩire mũtũrĩre-inĩ waku, na koguo iyũkia kamweke gothe ga kũhingia kĩrĩa gĩatũmire ũke, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũgatua gũthiĩ kwa baba ndũgatigie itata. Mwathani arogocwo. Wĩra ũcio ũngĩ wĩonorie to the last drop. Bwana Yesu asifiwe. To the last drop. God has given us strength. He has given us time. He has given us gifts. He has given us many things. Shall we die with them? Nĩ kũrĩ andũ moigire makiuga atĩrĩrĩ, kwenye kaburi huko ndiko kwenye utajiri mkubwa sana, kwa sababu kuna biashara zilikuwa kwenye akili hazikufanywa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitabu hazikuandikwa. Kuna mawazo haikutekelezwa. Tondũ andũ nĩ maregire kwĩonoria kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ waku. Ũndũ wa kerĩ
ni wega kurua bara iliyo njega. Ni vizuri kupigana vita iliyo njema. Na ni vizuri kila wakati ujiulize, jambo hili ninalolifanya ni jambo lililo njema? Hii vita ninayopigana ndio vita iliyo njema? Paulo alipigana vita na wale manabii wa uongo. Na ndiposa ulikuwa unaona hata wakati mwingine alikemea Petero na akamwambia, wacha tigo higa wagutu ulio honokete no ndungirianira na aria matari aru. Mwathani arogocwo ni undu wa gwitigira Jakubu chairman wa council yatumwo. James was the moderator then, was the bishop then. Petro was the secretary general. He was the secretary of that team. Lakini na ili kusiwe na tofauti kati yake na Yakobo, Yakobo anaamini wale wataokolewa lazima watahili. Naye Petero alikuwa upande wa Paulo, na kuna wakati alikuwa anakula na wale hawajatahili na ili awahubirie. Lakini Yakobo akifika, yeye anapinduka, anawaacha. Petero akamwambia, wacha yohiga wetagwa ate na Githweli, unafiki, wacha unafiki. Be consistent, my dear brothers and sisters. What is it known for us? Tuwekaine na kurua bara ya muhirigo uriku. Paul was courageous, fighting false teachings, fighting persecution. Alikuwa anapambana na wafalme na wale walikuwa wanatesa kanisa. He fought imprisonment with a lot of courage. He fought a good spiritual warfare. Bwana Yesu asifiwe. He never surrendered, but he endured pain. He endured suffering. Na akasema, I will not recant. Sitakana Yesu na ili niishi. Afadhali niage kwa sababu hata nimefanya kazi yangu, sina lingine. And that is why we have a church today. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na kanisa kwa sababu kuna yule aliyejitoa katika hata tone lake la mwisho na ili tukaweze kuwa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anaendelea na kusema, I have finished the race. By the way, Paul never said I have won the race. Anasema I have finished the race. It is not a matter of winning, but it is a matter of finishing. Kukamilisha mbio mpaka mwisho. Wale ambao wanashangilia, mashambiki wa wakimbiaji, wale wanawashangilia, tunakuta ya kwamba mara nyingi wanashangilia wale ambao wanawapenda, na wengine labda yule ambaye ako mbele na anaonekana anatia bidii, lakini kuna wakati mkibiaji unakuta ya kwamba ana frustrate wale wanaomchangilia kwa sababu hakumalizia. Mwambie jirani yako, jambo ni kumalizia. Na kumalizia huku ni lazima tuwe na uvumilivu, tuwe na kujikaza, even though the environment is not quite favorable, even though we are tired, even though tumeishiwa na nguvu, no nginya tugĩe na ũndũ wa kwĩrutaniria na kwĩyũmia, na tũtigĩrĩre tũkwenda kũrĩkia no ti gũtigĩra gatagatĩ. Bwana Yesu asifiwe. It is all about finishing. Spiritual success is finishing the race that God has assigned before us. Na nikio my grandmother na nejeraga andũ aingĩ ũguo nginya andũ a Kĩganjo.
atwiraga ndukanatirĩria ũndũ ũrĩa ũgwĩka wĩke hĩndĩ ĩyo, tiga gũtĩrĩria atĩ uge ũgeka rũciũ. Wakorwo nĩ wendaga kũhonoka, honoka ũmũthĩ, tigana na rũciũ tondũ rũtirĩ moko-inĩ maku. Angĩkorwo nĩ wendaga gwĩka ũndũ, ambĩrĩria kũwĩka ũmũthĩ, tiga kuga ngaũbanga rũciũ. Ũbange ũmũthĩ nĩgetha rũciũ ũkambĩrĩria kũwĩka. Bwana Yesu asifiwe. Ũndũ wa mũico, Paul said that I have kept the faith. I have kept faith. Na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ hihi ithuĩ are we constant in faith? Tumeweka imani mpaka mwisho? Na ningĩ ona wĩtĩkio ũyũ tũigĩte rĩ, nĩ ũrĩkũ? Nikiangalia kanisa letu la PCA, kwa kuwa tunajua washirika wetu vizuri, hasa wakati nilikuwa pale Shieko Kasarani, na ninafurahia watu wa Kasarani wako hapa, nilikuwa na washirika wazuri sana. Lakini kuna wakati walikuwa hawaamini unabii wangu. Na ũgacũthĩrĩria ũkona magoka tukaruga Sunday, no gũgĩkinya Wednesday nĩ mathire harĩa Kahawa West kwa mũragũri. No mwagĩthia kĩhĩngĩcwo mũno, rĩu okaga kũnjĩra nĩ kuo ararĩ, ndĩmũhoere aragũrĩke. Koguo nĩ arakĩnũrĩjio na niĩ ndĩmũragũri ũrĩa mũnene gũkĩra ũrĩa arathiĩte kũrĩ we. Tũkĩmũĩ. Andũ a Kĩganjo mwĩna mũtungatĩri wanyu, no nĩ gũkinyaga handũ kũrĩa Kĩganjo mbaũ-inĩ gũkandĩkwo Muganga kutoka Tanga. No kona mũndũ ũngĩma nĩ ũrĩa arigicĩtwo nĩ mathĩna, kĩhiko nĩ kĩritũhire, tondũ ona marauga wanatibu mapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Na angĩ makauga tunatibu biashara. Ũkona mũndũ handũ wahũrĩre thimũ akahũrĩra Muganga kutoka Tanga. Niĩ kana nĩ gũkoragwo na ũngĩ wa Kitui? Niĩ ndanamuona. Ndanona kĩbaũ gĩake ona akorwo ndirĩ ndamuona. Mũrenda kũnjĩra andũ acio mathiaga gũgũthomera Johana? Mwathani arogocwo. Ũrenda kũnjĩra mathiaga gũkwĩra ũrĩa ũhoro wa Batimayo? Ona no anga mathiaga makahinga maitho magakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ? Mũndũ wa gũthiĩ kũrĩ Muganga wa Tanga rĩ, nĩ aigĩte wĩtĩkio wa Kristo? Mwathani arogocwo. Bara nĩ nene, tũtirarega. Nĩkĩ andũ marathiĩ gũcaria kũrĩa solution ciao cingiuma? No nĩ wega gũkũrana Yesu ndiye nabii, mfalme wa kweli. Ũcio nĩwe ũrĩ hinya ũrĩa wa ma. Mwathani arogocwo. Na harĩ we gũtirĩ ũndũ ũtahotekekaga. Niĩ ndĩ mũira. Niĩ ndĩ mũira. Ndigenda kũmũhe rũgano rwakwa tondũ no njikare haha. Ona marĩa matahotekekaga nĩ mũndũ, macio renda gũtwarĩra Muganga wa kutibu mapenzi, Muganga wa kutibu biashara, Muganga wa maũndũ macio mangĩ mothe. Ũkaga biashara na Jesũ, menya Jesũ nĩwe wĩna solution. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroiga ahonagia mĩrimũ yothe, nginya kansa nĩ ĩrahona. Ti ũndũ wa mandagĩtarĩ ma Kenyatta, nĩ ũndũ wa Jesũ. Bwana Yesu asifiwe. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroiga gũtirĩ ũndũ atangĩhota gwĩka, niĩ ndananyua poison, sumu baridi, na tiniĩ kwĩhe nĩ kũheo ngwe nĩ thũ ciakwa. Ngaharwo gatema. Nyina inage tarũ kĩndũ. No ngiuga ndigũthiĩ thibitarĩ. Ngĩhoya Ngai. Ndathiĩ toro, ndonirio kĩroto kĩa ũrĩa gũgwĩkĩtwo,
na ngiona undu ucio kirutururwo ngiukira ndiari handu. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Twagithie kugira mahinya mange na kuu make, na uria wi thiini witu ni munene gukira uria uri thiini wa thi. Nikaba kuiga witikio hari Jesu. Bwana Yesu asifiwe. Paul said, I have kept the faith. Wakati mwingine tunapungukiwa na imani, tunaipoteza. Kuna watu hata wanasema niguiga Jesu kado hanini, nyambe. Mwathani arogocwo. Kiuria ni atiriri, uratengera ihenya ririku na uratengera atia? Ni mbara iriku urarwa na uramirwa atia? Tondu ni kuri andu matarwaga mbara iria ciagiriire. Mwathani arogocwo. Handu wa kurwa na maroho maria mothamaki wa nduma ta uria Paulo erire kanitha wa Ephesians. We mwene ararwa na andu, ndutigane na andu ndurwe na maroho. Mwathani arogocwo. Tigana na andu, ira ucio ungi tigana na nie. Ona wanyona ngeithia. Bwana Yesu asifiwe. Rwa na maroho. Tondu na kungikorwo ndire mwega ni roho muru waingirire thiini wakwa, tigana na nie thi ukarwe na maroho. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kiuria kia kwiyuria gia gatatu ni ati hihi weri witikio waku uri oho? Tondu kuri twauga kuri andu mambiriirie wega, ona witikio wao wathiete wega, no ugicoka ukibacana oro rimwe. Na riu undu wa muico wothe wa muico niguo undu wa gatano ni atiriri, mbere itu ni haigitwo ngerenwa. Ngerenwa kana kiheo, there is a reward, kuna zawadi. Na hii ambayo tumewekewa, it is crown of righteousness that is everlasting. Ni thobe ya uthingu iria niyo ya tene na tene. Hari andu aria maundu mana ni makuhingia. Mwathani arogocwo. Meruturure giothe, mahingi uria Ngai arenda, matigirire hinya wao wothe mauheana kuringana na uria Ngai arenda, macoke marue mbara iria njega, matengere ihenya na marikie, na maritengere na njira iria yagiriire. Bwana Yesu asifiwe. Na maige witikio, ni makaheo ngerenwa. Tondu ni tuthikaga ingi, no ti othe tuthikaga na tukahanda mutharaba makona ngerenwa. Mware wa ithe witu twakena ni tondu rugano-ini rwake handikitwo I have learned. Ni aria mamui wega, na koguo ni moe ni aragereire gacira karia kagereire. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. No undu uria wiho ni ati ti othe tukahandira mutharaba makaheo ngerenwa. Tori ucio ungi we ni ukona kindu kana ukauma ngo tondu ndukano iri utukanaga guku ndiagiriire na tio wombeirwo. Maundu maria wikaga timo wombeirwo. Ihenya riria utengeraga tirio wombeirwo. Tondu hari kahina ni mukonaga ye kane kahekane kairitu magitengera rire ya kunenganiriria tumiti. Ndiye kana makiritwo ni mwarimu ni utungaga uri urenda gukunengereria muti nigetha ucoke uthie. Noko kanengererio muti gathire na kuria ucia kumite. Ndiye kana ni mwana kona TikTok. Na gagatengera ihenya inene muira wa mako gathiete direction iria yagiriire niko kangioire ngerenwa. Mwathani arogocwo. Wahota gukorwo niwe na wonaga kahi kau mogatheka ugetururira. No kuhuthira mamuturire-ine waku urathie mugaru tori ucio ungi urorete ku. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arotuteithia that we may learn the light race, we may fight the light battle, and that we may keep the right faith. We shall be crowned with a crown of righteousness that is everlasting. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Bwana Yesu asifiwe. Tutiahunjĩrio kiugo kĩega. Kiugo kĩu nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo, reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ, tondũ nĩ tũgũtigana o mũndũ athiĩ harĩa oimire, no kiugo wathiĩ nakĩo nĩ ũkwĩhanda wega. Mwathani arogocwo. May God bless you, our Reverend, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo nĩ Mwathani. Tupigie Mungu makofi mazuri sana. Na ya mchungaji wetu, asanti. Ihinda rĩrĩ nĩ ndĩreciria mũtungati nĩ ekũhoera family, na koguo nĩ tũkũria all the family members moke, na nĩgetha marigicĩrie ithandũkũ, na nĩgetha tũtongorio, nĩgetha mahoerwo, nĩgetha tuthiĩ hau hangĩ. Family members, nuclear na extended, karibuni hapa na ili tuweze kuwaombea. Family. Tithelo kwe murata utahana tsare ange Jesu niryo ritwa ryake nowe musohoeri. Karibuni hapa, musiogope. Kuhereriai. Niguo wa magegania te tũngĩhoyanga aina. Thank you so much. Ngũhoya arĩa marũgamĩte thutha wangĩ ona kaba moke mwena ũyũ kana ona marũgame haha mwena-inĩ. If you are standing behind someone, na ili kusiwe na mmoja ambaye atasimama nyuma ya mwingine, naomba elders na wachungaji tukaribia hapa na ili tuombe na hawa katika jina la Yesu. Elders tũngĩmathiũrũrũkĩria ũguo maikaire harĩa hakũhota kũrũgamĩka, ũndũ ũcio nĩ ũgũka wega. Kanitha ngũhoya na ithuĩ tũrũgame, kanitha tũrũgame na nĩgetha tũhoe na ndungata ici. Rekei tũtongorio nĩ mũtungatĩri kũhoera family ĩno. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ, nĩ tũkwenda gũgũtĩa mũno ihinda rĩrĩ mũthamaki wa thamaki. Tũinamĩrĩirie mothiũ maitũ na kũrĩ mũthamaki wa thayũ, tondũ we nowe hinya witũ. Twagĩkwambararia twagĩgũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai hamwe na family ĩno Mwathani. Rĩu aya tũrenda kũmoya na igũrũ na kũrĩ we Ngai, nĩ ũndũ ũteithio wao no ũkiumire na kũrĩ we mũthamaki wa thamaki. Hinya waku noguo ũngĩmaigana gũtoria marĩa marĩ thĩ ĩno Mwathani. Nĩkĩo twamoya na igũrũ na kũrĩ we mũthamaki wa thayũ, nĩgetha ũmatoranagĩrie mbara ciothe na magerio. Mĩrimũ ĩngĩmokĩra mũthamaki wa thamaki ũkamagitagĩra, ona mbara cioka Jesũ mwega ũgatuĩka ngo yao, na nĩgetha makaumĩraga marĩ ahotani kũndũ guothe Ngai, na rĩo rĩtwa rĩaku rĩgagĩtuĩka rĩa gũgĩkumio Mwathani. Twamarathima twĩ mbere yaku kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, mbere ya ndungata ciaku mũthamaki wa thamaki, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ twaona ningĩ twĩtĩkia. Amen. Asanteni sana. Ngũhoya rĩu tũikare thĩ. Mwathani wa muoyo amũtungate, amũhe thayũ mũingĩ, aromwehanĩrĩria na ihoru rĩtarĩ na kĩene, na Ngai ũyũ amũhumbe gĩkeno na thayũ iria we mwene aheanaga. Mwĩna gĩtũmi gĩa gũcokia ngatho nĩ kũheo maitũ kwa ihinda rĩu, wega wa Ngai ũmũigane. Nĩ tũkwenda kũhe mũcokia wa ngatho tũgũcokeria haha tũrĩ, na nĩgetha acokie ngatho on behalf of the family. Tũramwĩta ũ? Samuel Ngigĩ. Samuel Ngigĩ nĩ agũtũcokeria ngatho, na nĩgetha arĩkia MC nĩ agũtwĩra ũrĩa tũgũthiĩ. Eko Samuel. Tũkũhoya angĩkorwo ndarĩ hakuhĩ MC, ngwĩciria no ũrute maũndũ macio merĩ. MC Samuel aratuĩka ndarĩ hakuhĩ. Rĩu ndĩreciria na tondũ family we nĩwe mwene maũndũ mothe, harĩ ũkũriganĩrwo tũgũteithania nawe. Cokia ngatho imwe no twĩre ũrĩa tũrathiĩ,
nigetha ngigucokeria ngatho ne ngucokia hau hangĩ. Tuhurire ikanitha witu wa PCEA ruhire wega, ona tuhurire reverend witu ruhire wega, ona ithuĩ othe twihurire ruhire wega. Githĩ ũcio mũriganĩtie nake ũmwĩre kĩeha gĩthiraga nĩ tondũ wa kũgayanwo. Mũhũre kahaibaĩ ũmwĩre kĩeha gĩthiraga nĩ tondũ wa kũgayanwo. Nĩ kũrĩ ngeithi ingĩ njĩtaga high ten nĩ mahe merĩ, mwĩre kĩeha gĩthiraga nĩ kũgayanwo. Mwĩre ĩ nĩ atĩa wagĩikara ũguo. Mũhũre kahigh ten ũmwĩre kĩeha gĩthiraga nĩ kũgayanwo. Bwana Yesu asifiwe. Thank you mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa gũtũrutĩra igongona wega na mũtaratara mwega. Nĩ tũgũcokeria ngatho hamwe na gĩkundi gĩothe kĩa athĩnjĩri. Githĩ ti wega ũguo? Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai witũ gwĩtĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ mũke na ũhoreru mwega na mwĩtĩkĩra igongona rĩrĩ rĩkinyanĩre na rĩthiĩ wega. Ngai witũ aromũrathima mũno. Mũndũ o wothe ũheanĩte ciringi yake, mũndũ o wothe ũheanĩte mbeca ciake, Ngai witũ arwĩtĩkĩra tu. Tondũ nĩ Ngai wonirie arĩ wega mathiko matikarutagwo nĩ mũndũ ũmwe, ithuothe tũkagayana kĩ? Tũkagayana kĩeha-inĩ. Ũcio ũngĩ mũriganĩtie nake mwĩre thengiũ nĩ gũteithia bamĩrĩ ĩno. Na Ngai witũ akũrathime. Na mwĩre na hĩndĩ yaku ĩngĩgakinya, mwĩre hĩndĩ yaku ĩngĩgakinya kana ũngĩgakinyĩrĩrwo, Ngai witũ akarũgama handũ-inĩ haku rĩrĩa ũtagakorwo ho. Tondũ no wega twarie mũtungatĩri, ũyũ nĩguo mũico wa ithuothe. Githĩ tiguo? Ngai witũ aromũrathima mũno. Kũrĩ family, asante sana nĩ tondũ wa gũtũnyihanyihĩria wa stress nyingĩ, tondũ kwĩna andũ mahĩtanagia hĩndĩ ĩrĩa gũkuĩtwo. Ũgakĩrigwo mũgũgĩka atĩa. Nĩ ngwenda ithuothe ta kanitha tũhũrĩre family ĩno rũhĩ rwa kĩrathimo. Thank you so much. Ngai witũ aromũrathima. Arĩa maracimbire kaburi nĩ njaga icio gũcokerio haha. Eni nĩ twakĩrwo tũkĩrwo nĩ mũtungatĩri arĩa maratũthondekeire nyũmba ya kũrĩa tũkũhurũkia mam. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka wega. Niĩ ngwenda gũkinyia hau njugie atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa protocol ya harĩa tũgũthiĩ, inyuothe nĩ muona ga space kau nĩ kanini mũno. Githĩ tiguo? So mũkũ request, mũkũnjĩtĩkĩria tu na rũtha rwa mũtungatĩri augire nginya ngari yake ndĩgũthiĩ irima-inĩ. Ngari ĩrĩa ĩgũthiĩ no ya mwĩrĩ, nĩyo ĩgũtũtongoria ithuothe tumane thutha hamwe na kanitha witũ praise and worship team ya kuma kanitha witũ wa Kĩganjo. Githĩ matiatũinithia wega mũno? Tũthiĩ ũguo tũhe mam the celebration na gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩire, tondũ kĩhoto kĩa mũndũ wothe akuĩte no gũthikwo wega. Ĩro ũcio ũngĩ kĩhoto kĩa mũndũ wothe ũkuĩte, mwarĩrie tu mwĩre kĩhoto kĩa mũndũ wothe ũkuĩte no gũthikwo wega. Koguo wĩtĩkĩre nĩ twaikia tĩri twahe mam kĩhurũko kĩega na ithuothe andũ a family manyitĩrĩrwo, tondũ ihinda rĩrĩ nĩrĩo maratũbatara. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka wega. Asante sana. Back to you our reverend. Thank you MC nĩ ũndũ wa wĩra mwega, na no tũgũthiĩ na mbere na kũrutithania wĩra nawe. Nĩ kũrĩ andũ marateithanagia na family gũtigĩrĩra wĩra ũyũ nĩ wagacĩra. These are the committees ya Mwĩki na ya kũrĩa Maraba. Ngai amũrathime mũno. Nĩ tũĩ nĩ mũngĩendire kuga kaũndũ no nĩ ũndũ wa mahinda mwĩtĩkĩre oro ũguo, na tondũ nĩ mũkũgĩa na gĩikaro gĩa kũbunja kamĩtĩ icio, aranĩriai gatagatĩ-inĩ kau na nĩgetha mũkinyanĩrie ũrĩa mũkwendete gwĩka, na Ngai witũ amũrathime. Kũrĩ na andũ maheanĩte services itiganĩte, onao nĩ tũkũmakenera mũno. Ngai amarathime. Tondũ ndĩreciria kũrĩa mũciĩ njiguire nĩ gũgũtogaga ndogo, na ndeciria ndĩgũtogaga ĩrĩ ya gũcina mahuti. Rĩu acio magũtogagia ndogo ĩyo magĩka ũrĩa kwagĩrĩire, Ngai witũ amarathime. Kanitha gũtũhe ona tũnyamũ tũtũ tũrahũthĩra na space ĩno, wega wa Ngai ũmũigane. Kahinda-inĩ gaka tũgũthiĩ mũciĩ
tukuonaga ko kwahotekeka tutige ngari guku tondu no ka space ka barabara guku githe mutiona mugiuka ni kanini muno ndathie na yakwa tumanite thutha wage ha kuingira uige barari ni nguhituka kweli na ndirenda kuhituka thie koguo tungihoya haha hena space turamenya ni hariri kaba tutigio haha to tutirathia haraihu toguo twerwo ni MC hau githe ti hega nginya ona yakwa nie mwene gutigwo guku kindu tungihoya ni aria mari na uhoro wa umenyereri kana security na ndreciria tukwiritwo kuri andu mari na security haria nja magiturorere ngari citu wega ithe tiguo wega magiturorere wega na nigetha uria ugutiga ngari yaku noguo kumikora na uhoro ucio ni mwega tungihoka uguo ngwiciria ni tugukorwo tuthiete wega nguhoya tutongorio ni atungatiri na thuri a kanitha kuma kanitha-ini turumirirwo ni aria makuite magukua mbica na mutharaba mwiri urumirire mahua maria magukorwo makuitwo ni some members of the family kana aratao makorwo mari ma muico hari procession iyo niguo members aya angi marigiririe na members to nginya makiumire murango uria ni turona hena murango uyu no tondu aria ingi no makiumire haha meterere twambe turikie kuma tondu mathaa mari oho nigetha twauma macoke maume kahora tutikuria tutarikitie guthikana to tiri wa guku ndirerwo ni muhuthu koguo mwitikire turihoithiria irio o haria irima-ini hau niho turihoera gia kuria nigetha tucoke turikiririe ni tukwiciria he handu habangitwo ni undu wa tungatiri guthie kurikiria githomo ni hakugia MC ni agutwira ni hakugia mundu gututwara na ndireciria chairman ndarigitwo muno ni uhoro ucio Ngai witu amurathime na mwike wega tugutongorio ni kirikaniro na nigetha mundu uri ugukorwo akuite kirikaniro elda ni akuingira na kio vestry no aciange tuku proceed uguo na Ngai witu ni aguturathima thengio muno ni undu wa inyuothe guka wega wa Ngai umui Seeing eyes of mine, seeing eyes of mine. Seeing eyes of mine. Seeing eyes of mine. Seeing eyes of mine. Eyes of mine. Eyes of mine.
maua itakuja nyuma ya mwili, msalaba mbele. Na kuna maua moja ya msalaba imebaki hapo. Nani mwingine atatubebea maua? Okay. Ngera kaide tugaka kena. Haya, wanaume tusaidiane tubebe mwili, tutaongozwa na wachungaji. Msalaba, maua nyuma ya mwili, kono wabe rugame hale. Nyuma ya mwili ndipo hapo ndipo maua inakuja pamoja na wale wengine wa familia. Haya, sasa mwili itafuata msalaba. Haya, aria matoinithagia no matoinithia nyimbo. Ndokeni kwa nyimbo. Seeing eyes of mine. Tuheruwe kwa miti. Nigenaga muno newe. Seeing eyes of mine. Ningire no gali nene ndiganeiro. Iriandeaga mai mare anyuaga. Onangu cia kwehuba ciothe nowe uhe muoyo naguo niwe waheire, niwe ugiragia ngue ũngĩthengia hinya waku ndingĩtindaga thakame mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Niwe haya, sogeni mbele kidogo mumpatie sehemu. Getindaga thakame nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambara wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Tunaomba watoto kama wanaweza simama pale, na wale wajukuu wanaweza simama karibu ama mahali ambapo wataona. Na ili tuulize sasa mwenye machine aachilie. Ya. Asante sana. Mwenye machine aachilie. Hiyo maua haingewekwa hapo kwa sababu itaharibiwa na mchanga. Afadhali ikuje upande huu wetu, kuja na hapa nyuma. Mwenye machine kindly achilia na ili itelemke. Piti, tuongozeni kwa wimbo. Makaigĩra rĩrĩa theru makaingĩ, haleluya, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho rĩrĩa theru makaingĩra na makĩrwo
nĩ mwatoria na makĩrwo nĩ mwatoria. Haleluya, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo. Hurukai na makĩrwo, hurukai. Haleluya, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo, hurukai na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria. Haleluya, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ mwatoria. Magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria. Haleluya, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ mwatoria. Rĩrĩa theru makaingĩra, no tũheane njĩra hau, tupeane njia hapo. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na nĩ atheru makaingĩra, na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria. Haleluya, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo nĩ mwatoria. Arĩa tene nĩ ngwĩitha rĩwe, tuma maĩ na thakame kuma mbaru-inĩ ciaku, inine wĩhia wothe, ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho. Kĩo gĩakwa kĩnene kĩeha na maithori, itingĩnina wĩhia, nowe wiki. Anake nĩ mateithie, anake nĩ mateithie. Mbao ici gwĩoka mũtharaba, ndĩnjaga humba nguo, ndĩ mũhũthũ ndeithagia, ndĩo mwĩhia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku the. Hangĩgĩa mũndũ ũngĩtũteithĩrĩria na tĩri na gĩciko hau, athuri a kanitha na atungatĩri no moe tĩri na guoko, na nĩgetha tũrute igongona rĩa mũico. Kana harĩa ũrĩ hangĩkorwo hena tĩri no kũrũma. Family matikambe kuoya, nĩtũkũmahe. Ũngĩkorwo nĩ woya no ũikare onaguo. Athuri a kanitha na atungatĩri,
Aya, rekei tuthie na mbere. Na riu kuona Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni tondu wa tha ciake nyingi ni oigite aiyukie roho wa murata witu Margaret Njeri wa Njoroge ati acoke kuri we. Riu ni twaiga mwiri wake tiri-ini, tiri ni ucoke tiri, muhu ni ucoke muhu, na rukungu rucoke rukungu, na tweka uguo twirigireire oma ati mwari wa ithe witu Margaret ni akariuka agie na muoyo uria utagathira ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo. Jesu niwe woigire atiri nie ni nie kuriuka na ni nie muoyo, uria wihokete nie ona akua no agatura muoyo, na mundu wothe wi muoyo na akehoka nie ndari hingo agakua. Rekei tuhoe. Ngai ithe witu mutugima owe watumire muruguo na muhonokia witu Jesu Kristo oke atuhingurire njira ya gutonya muoyo-ini wa tene na tene. Nitwagucokeria ngatho tukenete oma ni tondu wa uria aninire hinya wa gikuo na undu wa gukua gwake, na ningi akiriuka ena riri akihingurira andu othe etikia uthamaki wa iguru. Twaguthaitha tuongerere witikio nigetha tumenye wega ati tondu Jesu Kristo egutura muoyo ona ithuĩ no tugatura, na ningi ati gikuo ona kana indo iria iho riu ri ona kana iria igoka thutha ri gutire kingihota gututigithania na wendani waku uria wi thiini wa mwathani witu Jesu Kristo. Mwathani Ngai ithe witu, we utagarurukaga ni tondu niwe mwathani wa aria me muoyo na aria makuite. Nitwagucokeria ngatho ni tondu wa kuririkana andu aku othe aria moimite guku thi makwihokete wega na magwitigirite, na makiria ni tondu wa ndungata ino yaku Margaret Njeri uria wamukirite na nigetha aturanie nawe tene na tene. Ningi mwathani Ngai ithe witu ni tondu wa kwenda gwaku ati oime guku thi, nitwagucokeria ngatho ni tondu ndagacoka kuona murimu kana kieha. Ningi ni ahitukite gikuo agatonya uhuruko-ini uria uthondekeire ciana ciaku ciothe iria ukurite. Na riu ithe witu ri twaguthaitha urore na tha ciaku na wendani waku ndungata ciaku iria ina kieha ni tondu wa gwitwo kwa mami wao, cucu wao, ona uria maciaraniirwo na makurite hamwe nake. Ngai ithe witu twakuhoya mahe hinya na gikeno iria ciokire na Jesu Kristo, na umagirie maithori mao, mongerere witikio na kirigiriro niguo merigagirire Jesu Kristo uria watoririe gikuo na kwa ngoma hindi iria ariukire akiuma kuri akuo, na ningi meterere makiririirie nginya hindi iria makonana na murata wao uyu umathiete mbere. Na riu Ngai ithe witu ri o we utangitikira maroho ma ciana ciaku maigano ni maundu ma guku thi, turirikanie wega ithuothe ati muoyo witu ni mukuhi na gutire ui riria agetwarugame mbere yaku. Tukwirira mehia maitu mothe na tugaguthaitha utuohere na ututherie niguo tuikarage twihugite na twathikage niwe matuko mothe maria tugutura guku thi. Na twarikia wira uria watwitiire witikire tume thi ino tutare na mecuko na twi ngwataniro-ini ya kanitha waku. Ningi tuiganitie witikio na kirigiriro hari we Ngai ithe witu niguo tugatonya uthamaki-ini waku uria utagathira, kuona twakuhoya macio mothe ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tuhoe hamwe na ihoya ria mwathani. Ithe witu we uri iguru, ritwa riaku riamurwo, uthamaki waku uke, o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuhe muthiri cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithuĩ tuhagĩra matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Family members, the daughters and sons, the grandchildren together, all of them, the grandchildren, the daughters and sons, no makuhĩrĩria hau thĩ. Tukuhoya muikanirie tĩri hamwe, murahonithĩtio nĩ maitũ nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ mami wanyu. Tukuhoya mũtũrie ngwatanĩro ĩyo, mũtikahurunjũke atĩ tondũ nĩ athiĩ, na Ngai witũ amũtũrie. 1 2 3, rekereriai maitũ hurũka ũhoro, hurũka ũhoro. Mateithĩrĩrio macoke hau thutha hanini. Asanteni. No tũngĩhoya family ko macoka mwena ũyũ nigetha twĩtĩkĩrie rĩu andũ angĩ maikie tĩri. Other relatives, arĩa mamwĩtaga cousin, arĩa mamwĩtaga
other members of the family, aria mamwitaga cousin, aria mamwitaga auntie, aria mamwitaga uria mamwitaga shushu, no maikie tĩri. Shushu wa haraihu. Na brothers na sisters aria me haha, brothers and sisters, ona ko moyana ati na moko kana na giciko, that will be okay. Aya, 1 2 3 ikiai. Asante sana, wega wa Ngai umuigane. Senior citizens, senior citizen, tugire ithuothe turoka mathiko, no ni kuri athuri na atumia matahota kuhatikana na ithuĩ aria mena miaka 60 and above kana 65, mangĩhota gũka gũikia tĩri nĩguo wega. These are senior citizen. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie, wega wa Ngai ũmũigane. Senior citizen nĩ tũrona mokĩte. Senior citizen aya nĩ arĩa matũrerete, na ningĩ no mũrika wa mwarĩ wa ithe witũ ũyũ ũhurũkĩte haha, angĩ mangĩmwĩta mwana witũ. Ikiai tĩri, waikio gĩciko kĩmwe, ona waikio kĩmwe ũkehera, nĩ tũramũhe gĩtĩo mwana, ruta wĩra mũingĩ mũno. Rĩu Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Acio nĩ senior, nĩ wega kũmahe gĩtĩo kĩao, tondũ nĩ abata mũno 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 mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Mathiĩ na mbere na gũikia, ndĩrona no maroka. Senior citizen, tondũ aya tũtingĩenda kũhatĩkana nao mũno haha. Ngai amũrathime. Aya, we have another relative there. Angĩikia tĩri nĩ wega. Oya naguo ko ũikie. Ikĩria oro hau, ikĩria oro hau. Very good, asante. Rĩu ngũkĩhoya ithuĩ andũ aya angĩ othe senior citizen mangĩthenga rĩu, andũ aya angĩ othe twĩ haha tũikie tĩri tũkĩtongoragio na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Tutikarekererie Peter rwĩmbo-inĩ, kana nĩ ateithanie na andũ angĩ mamũteithie kũinithia, na nĩgetha ũhoro ũcio wagĩrĩre. To tukĩrũgame harĩa thĩ, nĩgetha manyugute tĩri kũnyuguta. Ĩni ndoka nĩ ũkũnjokeria. Rĩu ona ndigamenya kana nĩ karakio rĩu. Nĩ ma Jesu agũranĩrio nĩngakena, Jesu agũranĩrio nĩngakena, Jesu agũranĩrio nĩngakena, ndeyonera Mwathani, maitho karumbetaga kahuhwo, karumbetaga kahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki witũ, karumbetaga kahuhwo, karumbetaga kahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki witũ, nĩtũkagiria maithori, nĩtũkagiria maithori, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki witũ, nake Jesu agĩũka ũgakorwo ha, Jesu agĩũka ũgakorwo ha, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki witũ, nĩtũgetwo torania, tũgĩtonya
gĩa thamaki witũ nĩtũkagiria maithori, nĩtũkagiria maithori tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki witũ nĩtũgetwatorania, nĩtũgetwatorania tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki witũ nako karumbeta gakahuhwo, tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa thamaki witũ igwekiria gũthira ya roho gũthaithana narĩo ihinda rĩkinye rĩa kĩeha na maithori njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru rawakire batara hwarĩ na maithoria kĩrĩrĩra ngoro iria ciagĩte kũmwĩhoka rawakire bata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru rawakire bata matukũ maithirĩro no maya tũrĩ namo ũrĩa mũũgĩ nĩamenye rawakire bata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru rawakire bata marũri nĩ moneku twetereire mwathani na mĩgambo wa coro rawakire kwambata njũthĩrĩirie kabirũ karathimo rũngarũ wa ngoro ciarĩ atheru rawakire kwambata Igocai mwathani wa theru utumĩte iria ĩrĩkũ mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho igocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa atũikarage na ngoro theru wĩra-inĩ wa mwathani akũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgoca atĩ gocai Ngai witũ gocai gocai mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa agiri na ngiri cionokio atĩ cietereire tume mbara-inĩ atĩ gocai Ngai witũ gocai atĩ mathĩna mathiĩte gũthira mwathani witũ nĩ aratwĩra mwathani witũ ahotanire nĩ gocai Ngai witũ gocai atĩ mathĩna mathiĩte gũthira hĩndĩ ĩno nĩ ithirĩro rĩa maũndũ mothe mũndũ kwenda kũgaya muoyo nĩ ahũgaye tondũ ngoro cia andũ aingĩ nĩ ikũgaya gĩkuũ
ciĩrirĩirie maũndũ marĩa marĩ thĩ atĩ kũrĩa nĩ gũgaciara ira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ agendi Ini anabi me igũrũ metereire aira arĩa makomĩrĩria kumbũra Mwathani na arĩa othe mamĩrĩirie rĩrĩa kwarathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa atĩ kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku maihũrage Mwathani matarĩ na guoya Ini ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa 24 mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu atĩ kũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya Igoca Jehova Ngai wa matu-inĩ na hinya wa ngoro yaku yothe no mwende mũno na meciria maku na ũũgĩ wa ngoro yaku yo atĩ ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarĩkie igai rĩta ĩkũigua mathani nayo kamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo wenda nĩũgakĩra igongona na ciothe igatoria cirawanga atĩ ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai Ithe mũno rungu rwa Mwathani wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu na nĩũgekĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũngane atĩ ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ Ithe mũno rungu rwa Mwathani wĩrĩgĩrĩire muoyo wa Jesu na nĩũgekĩrwo thũmbĩ ya ũthamaki ndũrĩrĩ ciothe irũrũngane atĩ ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ũnyite na guoko njikarage nawe ndĩkuĩire mũtĩ wakwa wa kwambĩrwo njikarage nawe mathĩna-inĩ mothe nĩgetha ũndeithie kũhotana atĩ Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ng'ona riri wa igũrũ ũithe arĩa ngũitangĩnyona ũkĩona ũruno atĩ niĩ ndarĩkia gũkinya mũciĩ ũcio wa igũrũ Saitani ndagacoka gũthĩnia rĩngĩ baba nĩakaĩmbĩria na moko ĩni aurũkia wendo-inĩ atĩ Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ngona riri wa igũrũ ũithe arĩa ngũitangĩnyona ũngĩona ũruno atĩ Mwathani nĩ njũĩ ũrĩa ndĩgoka ũkangiara igũbui ũrũka hurũke ũndeithie gwĩtiria mĩhang'o yara ĩni na ndeto cia thĩno taariba ĩni Mwathani nĩ njũĩ ndũkandiga na nĩngwenda ng'ona riri wa igũrũ ũithe arĩa
Ruitangi nyona Ongea uru Otora wathino Ndi mwega kuria mwe Aria angi monaga we moru Aria angi moragia Thino tukoimari Tuinuke matu-inĩ kwa baba atĩ twakinya kũu gwake gũtirĩ mathĩna ona gĩkuũ gwake gũtirĩ nĩ ũtũũro wa thayũ nĩ ũtũũro wa muoyo nĩkĩo ndĩriragĩria taria atĩ mũrũ wa ithe witũ ũmĩrĩria ũtoria atĩ nĩ ũkahea muoyo watoria na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio o kĩndũ karĩho na kĩndũ atĩ mũrũ wa ithe witũ ũmĩrĩria ũtorie nĩ ũkahea muoyo watoria na kĩndũ wateire nĩ ũndũ wa ũhonokio o kĩndũ karĩho na kĩngĩ atĩ twakinya kũu gwake gũtirĩ mathĩna ĩni ona gĩkuũ gwake gũtirĩ nĩ ũtũũro wa thayũ nĩ ũtũũro wa muoyo nĩkĩo ndĩriragĩria ũtoria atĩ gwakinya kũu gwake gũtirĩ mathĩna ĩni ona gĩkuũ gwake gũtirĩ nĩ ũtũũro wa thayũ nĩ ũtũũro wa muoyo nĩkĩo ndĩriragĩria Mwathani wakwa njakanĩria tawa nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene mbere ciĩruru ihana maiga kũrĩa thũ ciakwa injetereire baba nĩ ndakũhoya ũrekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa yagei gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku Ngai njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme Oi ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nduragie maru ngaigane nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwakoma ũgĩti gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme Ngai ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nduragie maru ngaigane ndokire gwaku ũkĩng'ania mũhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa tũraga nyũmba-inĩ yaku baba nĩguo ndikae kũnyita kaũru tondũ woigire mũkĩũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku njagĩte guoya nĩ kũmenya wega nĩ nũmĩrĩire njambe rĩũrũme atĩ ona magĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru nyunage maru ngaigane
wethe njega muno kuraya ma kundu atwarega mathia nyimbo na gikeno nicio ciurite kuo Jesu niakumagio hindi wethe njega muno kuraya Ngai kundu atwarega mathia nyimbo na gikeno nicio ciurite kuo Jesu niakumagio hindi nituthio ithuothe thia njega nitwarekara kwatute ukiana waganu tutikona kundu kuu tondu ni kwa Jesu tuga aria me kundu kuu ni amwe othe makenaga muno ngoro ati no wega tugithii tugakene ona ithui tuture matu-ini nĩ Ngai waire mwana wake akuoya gĩathĩ-inĩ aũtha tondũ nĩathurĩire nĩ gwathambia Jakubu na akiuga tũrĩrĩ itonye ndũrĩrĩ nĩ igwatwo kĩrĩma-inĩ kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo onakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma kĩnene gũkĩra irĩma kĩrĩma-inĩ kĩu narĩ Ora Musa ndungata ya Jehova na gatũrũme makainĩra memwe na arĩa methambĩte namo nĩ makagomana harĩ Ngai ciana cia nabii na ciatu na ciana cia roho megacena Mwathani ũcetha-inĩ wao Jesũ magakũnjũrĩrwo hema njerũ amba igũrũ rĩa nĩ tondũ agakenera wĩra wa mwana wake wa Saitani ndũrĩrĩ nĩ igwatwo kĩrĩma kĩigĩrĩirwo iga rĩna muoyo onakĩo nĩ gĩtheruro nĩwe kĩrĩma maciothe gwithi njega mũno kũraya ma kũndũ andũ arĩaga mathiaga nyĩmbo na gĩkeno nĩcio ciyũrĩte kuo Jesũ nĩakumagio nĩ tũthiĩ ithuothe thĩyo njega nĩtwerekere kuo tũtenganja akĩana waganu tũtikona kũndũ kũu Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ nĩ wendo mũno Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ nĩ wendo mũno Ngai arutire mwana wake wa mũmwe nĩ rwendo rũnene na unamanĩrwe inamanĩrwo nĩrwe arwendo nĩ rwendo rũnene arũnene Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ nĩ rwendo rũnene Ngai arutire mwana wake wa mũmwe nĩ rwendo rũnene Ngai arutire mwana wake ũrĩa endete nĩ rwendo rũnene arũnamanĩrwo inamanĩrwo nĩrwe arwendo nĩ rwendo rũnene arũnene Ngai atũmbire na gĩtũiga gũkũ thĩ Inua mikono usemeni Bwana, inua mikono. Inua mikono wewe sema ni Bwana Yesu inua mikono useme ni Bwana inua mikono wewe useme haleluya inua mikono useme ni Bwana tupige makofi tuseme ni Bwana inua mikono inua mikono useme ni Bwana Ngai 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 munana Ngai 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 kehati Ngai Ngai Atego koduraga njatagirira Mwathani mũrĩithi mwega Jesũ rĩawa ate na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga rĩera-inĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga ate na rĩrĩa goka
ate na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga ate rĩu ndĩmuonaga na mairia rĩkũraya na mũthenya ũcio ngamwona na ndĩmuge ate na rĩrĩa goka niĩ na rĩrĩa goka nĩngamũtũnga gwitũ kwega gwitũ nĩ matu-inĩ gwitũ nĩ matu gwitũ nĩ ma bũrũri wa gĩkeno nĩkuo tũgatũraga gwitũ kwega gwitũ nĩ matu kũu gũtirĩ kĩeha tũgatũra na raika niĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ ma bũrũri wa matu-inĩ tũgakĩrwo thũmbĩ niĩ gwitũ kwega gwitũ nĩ ma atĩ athuri mũtiũke muge kwanyu nĩ kũ gwitũ kwega gwitũ atĩ atumia mũtiũke muge kwanyu nĩ kũ gwitũ kwega gwitũ bũrũri wa gĩkeno tũgatũra na raika niĩ gwitũ kwega gwitũ Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwe ni Paũlũ akĩmera nĩcokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩtũre na wendo wingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũ atĩ angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio gwakwa nĩ maciaro ndirĩ ũndũ ingĩkiuga mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa mwathani ni Paũlũ akĩmera nĩcokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩyo tũre na wendo wingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũ niĩ ingĩ mahunjagia nĩ wĩiru na ngarari angĩ ngoro njega na rĩa kĩwendani amwe meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩ ahunja Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho tanĩre wetũre na wendo wingĩ wa kũgwatanĩra wa ma kũnja ũhoro wa ma na kũrũ hunjai ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya tuweke igongona. Haya, tunaomba deacons wawili na chairman wa kanisa na evangelist wasaidie kupanda hii hapo. Deacons wawili. Haya, chairman yuka mwena hanini. Haha gatagati ka deacons ani uguo. Ihũa rĩa mũtharaba harĩa marona mahũa harĩa marĩ. Ihũa rĩa mũtharaba. Hau hena mahũa mũngĩtũnengereria nĩ wega andũ a Ngai. Ihũa rĩa mũtharaba mũtigathiĩ nĩ inyuĩ mũkũigĩrĩra tũheo rĩa ngoro. Thengio chairman wa kanitha. Tũheo rĩa ngoro. Ciana cia mam rĩgarũrei. Ũguo rĩrĩ. Thank you. Mũrĩtware mbere biũ rĩhutie mũtharaba. Ciana cia mam. Ciana cia hana. Moke mwena ũrĩkũ. Nĩ ũrĩkũ ũrahũrĩrwo? Mathiĩ mwena wa kĩanda nĩguo ũrahũrĩrwo mbica. Tũrai mwĩ ngwatanĩro wega wa Ngai ũmũigane, nyitanĩrai ihũa rĩu. Maitũ nĩ aramwendete, nĩ mũramwendete. Haya. Very good. Thank you. Rĩa gĩthiũrũrĩ tũrĩnengere ciana iria imwĩtaga cũcũ, the grandchildren. Mũthee witũ the senior nĩwe ũratũnengereria mahũa. Ngai akũrathime na akũhe matukũ maingĩ ndadi.
Grandchildren maigirire riu. All other relatives, cousins, brothers, sisters. Na nä mwarå gama thutha må no rä tindäkei hau å guo. One å guo matindäkä re hau. Asante sana. Rä ngä ambambata nä wega. No å hote kwambatia rä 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 ambambate hau. Brother, rä rä ambambate. Brothers na sisters na cousins maigä rä re rä rä inene. Brothers, sisters, cousins maigä rä re rä u inene nä getha tå hoe tå kä hoyagä ra gä a kå rä a. Kå ngä korwo nä kå rä na mahåa maya ma gå thecerera nä tå gå thecerera thutha-inä. Igä rä rai 1 2 3. Thank you, thank you, thank you so much. Ngai amå he thayå amå rathime na amwä ke wega. Nä tå kå må cokeria ngatho nä tondå wa gå tå teithia wä ra å cio wega må no twaåruta ithuothe. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Mwatua gũthiĩ mũthiĩ na ngeithi citũ na guo wega wa Ngai ũtũre ũmumĩte thutha. Thengio nĩ mũinithia ũrĩa ũgũtũinithagia. God bless you so much nĩ kũhũthĩra kĩheo gĩaku wega. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai ithe witũ tuoka kuga nĩ wega. O we watũhe mweke na nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũruta wĩra ũyũ ũratũheire. Thutha wa kuoya roho wa mwarĩ wa ithe witũ ũratũtigĩra mwĩrĩ na nĩ tondũ wa wendo ona ũrata ona gwĩtanio kũhĩtũkĩra thakame yaku Kristo. Ngai ithe witũ nĩkĩo twaruta wĩra ũyũ na kwĩyendera kũnene kũhĩtũkĩra hinya ũcio Mwathani Ngai ithe witũ watũhe. Nĩ twahoya mũthamaki mwega, reke thayũ waku ũikare gĩikaro gĩkĩ, ũikare na ciana cia maitũ, ũikare na arĩa mamwĩtaga cũcũ, ũikare na arĩa metanĩtio nao Ngai ithe witũ, na nĩgetha ũhoro wa gĩkuũ gĩkĩ ndũkamaume thutha. Twahoya ũmahe matukũ mega, mateithie gũkũmenya na gũkwenda nĩgetha matũre me ngwatanĩro nawe. Ningĩ ona ithuĩ Mwathani ũtũteithie kũririkana hĩndĩ ciothe atĩ watũtũmire thĩ ĩno na gĩtũmi, na nĩgetha tũkinyĩre kũhingia gĩtũmi kĩu. Mũthamaki mwega, tũtagũtahwo nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ, tũteithie tũikare wega nĩgetha tũkũgocithagie narĩo rĩtwa rĩaku rĩkumagio. Na rĩu tũkiumagara twahoya twarane hamwe na ithuĩ Jehova Ngai ithe witũ, tũkunĩke na ithagu rĩaku, na nĩgetha mũthamaki mwega tũkinye o mũndũ gĩikaro gĩake twĩna thayũ. Arĩa arwaru Mwathani Ngai ithe witũ mahonie nĩ tondũ wĩ Ngai ũhonanagia. Ngai ithe witũ, na arĩa maranyamarĩka nĩ ũndũ wa mathĩna matiganĩte, twahoya ũmanyamarũre na hinya wa thakame ya Kristo Jesu. Gĩtũtungatĩre tondũ twĩ ciana ciaku, na we nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire. Kuona twahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Mwathani witũ. Nĩ harĩ kĩndũ kĩharĩrĩirio Mwathani nĩ ũndũ witũ, twakĩiyũkia na ngatho na twahoya ũkĩrathime, na ningĩ ũrathime arĩa Mwathani Ngai ithe witũ maharĩrĩria. Ĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtũtuga na gũtũhe cia gũtũigana nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu wendo wakwa nĩ ndamũnenganĩra moko-inĩ ma Ngai, o macio maihũrĩtwo nĩ tha na wendo. Thiĩi na thayũ wa Mwathani, ona mũihũrĩrĩirwo nĩ gĩkeno kĩrĩa gĩokire na Jesu Kristo, naguo ũtheri wa Kristo ũtũũre ũmũmũrĩkĩire mũtũũrĩre-inĩ wanyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe witũ na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru kĩngĩrogĩa hamwe na inyuĩ mawĩra-inĩ manyu, mĩciĩ-inĩ yanyu, mĩtũũrĩre-inĩ yanyu, na nĩgetha mũhote gũtũũra mũtũũrĩre wa gũkenia Ngai na wa kũhingia gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Ngai amũrehe thĩ ĩno. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrotwarana na inyuĩ nĩgetha kĩmwehererie mathĩna na moritũ, kĩmwehererie mogwati, na ningĩ kĩmũhe ũhotani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Kĩrathimo gĩkĩ kĩgĩe na bamĩrĩ ĩno ya Hana rĩu nginya tene ona tene. Amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Enjoy your lunch. MC no anga harĩ ũndũ ũngĩ? Atungatĩri na athuri a kanitha tũgũthiĩ mũciĩ ũyũ ũrĩ haha wa mabati ma blue. Asanteni sana. Good.